Umuthi ndĩrenda kwaria maũndũ mũgwanja. Maũndũ mũgwanja marĩa mangĩtũma tĩri ũgũtahĩke. Okay, to tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ. Tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ. Na tĩri nĩgetha ũgũtahĩke rĩ, wambaga ũgakũrega. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye tĩri nĩ mũndũ. Tĩri? Tĩri nĩguo mami. Okay. Wa ithuothe tũkoragwo gũkũ thĩ. Mũndũ wothe wĩ muoyo rĩ, tĩri nĩ mamu wao. Okay. No kwĩ maũndũ twĩkaga magatũma tĩri ũthahe. Na tĩri wa thaha rĩ, nĩ gũtahĩka ũtahĩkaga andũ. Tĩri wa thaha nĩ gũtahĩka ũgũtahĩkaga andũ. Na nĩ ndekwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, nĩ magongona marĩkũ nĩguo ũrutagĩra thĩinĩ wa tĩri wa gwaku. Ũndũ ũcio ũngĩ tĩri nĩ wandĩkaga. Okay. Ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ, wĩ mwega kana wĩ mũru, tĩri nĩ kwandĩka wandĩkaga. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, tĩri nĩ ũigaga record. Okay. Angĩkorwo tĩri wa kwanyu nĩ wa gũtunyanwo, tĩri ũcio nĩ ũkoragwo ũigĩte record ĩyo, ndũngĩhota kũũtheria. Aca, no ũkirĩru mũndũ wĩna authority ya Ngai ahote gũtheria record iria ciothe cianakorwo thĩinĩ wa tĩri. Saimo, ĩno gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ nda ya nyina akoragwo e kĩonje. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wonjaga enda ya mamu wao. Wonjaga auma. Ti auma, gatagatĩ ka nyũngũ ya mwana haha gũka na gũciarwo. Gũkinya tĩri-inĩ ũguo. Oye. Ũgakorwo kumanagia na hau nĩho onjera. Na maũndũ maingĩ mũno moru maumanaga tĩri-inĩ. Tondũ nginya bũrũri waitwo thakame nĩ gũthahwo thahaga. Ona bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo, bũrũri wa Kenya, tĩri wa Kenya no ũkorwo wĩ mũthahu. Na tĩri wa thaha kumanagia na hau. Nĩ gũkua ũkuaga na ũkambĩrĩria gũtahĩka andũ a kũu. Nĩkĩo nginya thaa ici no kĩrĩro, nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũru, nĩ kũru, nĩ kũru, nĩ tĩri wathahire. Tondũ nĩ twaitire thakame ĩtarĩ na mahĩtia, nĩ kũrĩ na thakame ĩrarĩra kũrĩhĩrio, nĩ kũrĩ na judgment igũrũ ya Kenya. Na tũtangĩcokerera Ngai bado bũrũri witũ nĩgetha ũhonie. Mũrata wakwa nĩ ndakũnyita ũgeni wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkania ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ndĩrakwenderia ciringi ngiri mĩrongo kenda na kenda na ndigĩtie broti inya rĩu. Ndĩna broti inya citigarĩte na ciĩ bara-inĩ by the way, ndũkaecirie atĩ ũkũgũra thutha tondũ mũgũnda ũrĩa kaũndũ karĩa wĩikarĩte mwena ũyũ nĩ bara na mwena ũyũ nĩ bara. Ũguo na wakorwo ũkĩgũra ici ndũgũkorwo ũcokete handũ thutha. Ngiri mĩrongo kenda na kenda, 99,000 Kenya shillings. Na nĩ ngwĩraga rĩrĩa ndakwenderia tũburuti ta tũtũ rĩ, ũgateng'era tondũ nĩ njũĩ project ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka ĩgũkorwo ĩkiuma goro. Nĩ 99,000 Kenya shillings na ciĩ harĩa Kithioko, hau mbere ya Kithioko, handũ ta kwa Mũthũci, on your way to Mwingi. Broti ciĩ handũ hega mũno mũno mũno. Na ũngĩenda kũrĩha na installment no ũrĩhe, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. No wakĩrĩha na installment cigũka ngiri igana rĩa 50. Oho ndĩna broti iria cia Isinya ndĩrakwenderia ona kambuni ya Tayari Lands and Housing. Isinya nakuo nĩ ndagĩka 50 kuma Nairobi, just 55 minutes ũkorwo wĩ Isinya. Na broti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana mana ma 50 cash na installment nĩ ngiri magana matano. Wĩigĩrĩre deposit ya ngiri igana rĩa 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Namba ya thimũ nĩ zero seven fifteen ninety-nine ninety-nine zero nine. Wĩhĩke na ihenya opportunity ici citanakũhĩtũka. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania nĩ ũndũ wa mũciari wĩ hau hihi, ũngĩkorwo wĩna mwana waku ũrĩkĩtie form 4 kana nĩ ararĩkia form 4, handũ ha mwana ũcio waku arĩkie form 4 athiĩ aikare oro ũguo o mwaka mũgima etereire oro ũguo atarĩ ũndũ areka, mũrehe gũkũ gwitũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũbundithia maũndũ maingĩ mũno. No angĩkorwo hihi nĩ akoragwo na interest ya maũndũ maya megiĩ videography and photography, film industry, no tũkorwo tũkĩmũbundithia maũndũ macio mothe tondũ twĩna mo gũkũ, tũkamũhe certificate, tũkamũbundithia maũndũ megiĩ digital marketing, angĩkorwo hihi no ende maũndũ megiĩ content creation, maũndũ macio mothe, graphics design, IT, angĩkorwo ona nĩ akwenda gũthoma IT, mũrehe gũkũ. Angĩkorwo hihi mwana waku nĩ akũrĩkia na akorwo hihi nĩ akwenda gũbundithio ũhoro wĩgiĩ computer, computer packages, no tũmũbundithie maũndũ macio mothe. Tiga kũreka mwana waku aikare idle oro ũguo. Na gũkũ gwitũ njugaga nĩ kwega mũno actually, ona aciari arĩa marehete ciana ciao gũkũ nĩ njũĩ nĩ makenete mũno mũno. Ndĩmwĩraga studio ĩno tondũ yambĩrĩirio studio, tũkoragwo tũmĩbĩcĩte na mũthingi wa gĩkristiano. Ũguo mwana waku rĩrĩa gũkũ nĩ akwarĩrio na njĩra nene mũno. Ona rĩrĩa tũreka content citũ, we keep clean content. Nĩ muonaga hunji ingĩ nĩ manjeragĩra gũkũ ũguo na twaragia maũndũ mega ma ũrutani na nginya spiritual awakening, kũmabundithia maũndũ maingĩ mekuo marĩa ciana nyingĩ ciragerera maũndũ Marĩa mekuo nĩ ngũririkana no harĩ itangĩkĩgweta gũkũ kwanoka rĩngĩ mũndũ wĩ into drugs, but through kũmwarĩria rĩngĩ kũgerera rĩngĩ ona ingĩmenya rĩngĩ ndĩna mwana wa mũthemba ũcio, nĩ ndĩmwĩraga oke haha kamera-inĩ nake rĩngĩ mũrutani ũrĩa ũreka kana pastor ũrĩa areka, ngamera ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie drugs, ndĩrenda twarĩrĩrie njohi, ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ maya. By the time mwana ũcio aranina mĩeri igana ũna gũkũ, nĩ ũkoraga maũndũ macio kũringana na ũrĩa araigua haha nĩ ambĩrĩria gũtigana namo. Ũguo nĩ mũthingi mwega mũno mũno, tũkũhe foundation njega mũno mũno mũno. Angĩkorwo wĩ mwana, wĩna mwana waku wĩ hau, nĩ arĩkĩtie form 4, kana hihi no ende kũgĩa na skills ici, to nginya akorwo arĩkĩtie form 4, angĩkorwo no ende kũgĩa na skills ici cia video shooting, video editing, photography, na ndĩmwĩraga kothi ici ciĩna opportunity citahana, opportunity citahana ici. Ndĩna mamwana angĩũka athome gũkũ videography na photography, ndarabatara gũka gũikara mũciĩ atĩ ambĩrĩrie gũikara hau ndarĩ na wĩra, aca. Another thing, nĩ tũmonagia atĩrĩrĩ, ũngĩka kothi ta ĩno rĩ, ta nyita gacĩra gaka wone kana nĩ ũkora. Mũkamuonereria gacĩra kega, mũramenya atĩ mwana ũcio ndakora. Thaa ici IT, gũtirĩ mũndũ ũtarabatara IT, mũrehe gũkũ tũmuonie maũndũ macio mothe. Digital marketing, hakuna mtu hahitaji hizo vitu zote. Waleteni huku, tũkũmabundithia, tũmahe certificate, tũmarĩrie na makorwo me chonjo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ũngĩkenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Mwĩ karibu sana. Tũkoragwo Ruiru bypass on your way to Tatu City. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makoragwo makĩnjũria ciũria ta icio, mũkoragwo kũ Ruiru bypass on your way to Tatu City. No ũngĩkĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũheo direction ciothe. Karibuni sana mwĩ kũrĩa mũrĩ, o mũndũ e kũrĩa arĩ, andũ arĩa mwĩ Kenya, diaspora, nyinyi wote ni wetu na tunawapenda sana. Karibuni sana. Njĩtagwo Simon K. Mũthenya ũmũthĩ twĩ haha na Pastor Sam Mwaura na ngagĩkena mũno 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 nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũ support, gũtũrũmĩrĩra, gũ subscribe, maũndũ macio mothe. Rĩrĩa ndamwĩrorera na rĩrĩa ndona nĩ mũrerorera na mũgashare na mũga comment, nĩ ngenaga mũno mũno mũno. So ũmũthĩ twĩ haha na twĩna tabarĩra ĩno itũ tũmĩtaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Twĩna Pastor Sam, nĩ egũtũgeithia na tũcoke tũthiĩ na mbere na show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ njega mũno mũno, nĩ ĩgũkũrathima na nĩ ĩgũkũruta maũndũ manene mũno. Ũguo wĩikare hau na ndũgathenge hau. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ woka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndaka mũthenya o mũthĩ. Nĩguo. Na nĩndakena mũno nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai Amen. rita rĩngĩ, nĩ tondũ mwathani atũrehire haha na gĩtũmi. Very true. Na ithuĩ twĩ wĩra wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ wega mũno kwĩĩtĩkagĩra andũ me wĩra na twĩ wĩra wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Jeremia 48 kwambĩrĩria hau 10, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa Ngai no gũta. Oh, mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa Ngai no gũta. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũrume. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa Ngai no gũta. Rĩu na ithuĩ tũkire haha na kĩo kĩnene mũno Ĩĩ nĩguo. gĩa kũruta wĩra ũyũ wa Ngai, Ĩĩ nĩguo. tondũ Ngai nĩ atũheire wĩra ũyũ Ĩĩ nĩguo. na agĩtũthura na agĩtũtua andũ a kwanagĩrĩra na kũhingũra andũ maitho na Amen. kũmeraga ũrĩa Ngai arenda kũigua Ĩĩ nĩguo. maigue. Ĩĩ. Nĩguo. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Tũtiĩrĩgaine ta wiki 2 ũguo kana wiki 1 Nĩ or so. Nĩ wiki 3. Nĩ wiki 3. Ĩĩ, kuma hĩndĩ ya kesha tũtirĩ tuonana. Oh, by the way. Ndikoretwo njũkĩte gũkũ. Ĩĩ nĩguo. No mwathani akĩrĩ mwega. Mwathani nĩ ateithĩtie. Ĩĩ. Tugaga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrakĩmenya ndũngĩgĩtĩra ũguo hatarĩ gĩtũmi. Aca. Hararĩ na gĩtũmi. No mwathani nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ macio mothe, na Ngai nĩ akoretwo e mwega mũno na e mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 43, ona rĩrĩa mũkũgera mwaki-inĩ, rĩkoragwo hamwe na inyuĩ, ona rĩrĩa mũkũgera maĩ-inĩ, matikamũhumbĩkania. Kuonania atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo akũhete chance. Maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, na maũndũ macio matingĩkũ Matingĩkũnina. Matingĩkũnina. Na ti kuga atĩ mũndũ mũhonoku ndageraga mwaki-inĩ, nĩ tũgeraga. Ĩĩ, ti kuga atĩ ndũgeragĩra moritũ, na nĩguo njĩraga nginya andũ arĩa ahonoku, kũhonoka ti kuga atĩ ndũrĩgeraga maũndũ marĩa moritũ. Kristo agerio na maũndũ marĩa mothe mageragio, mũndũ ageragio nĩmo, na akĩhotana. Ĩĩ, koguo ithuĩ nĩ tũgeragĩra thĩinĩ wa mbara, na mbara ĩyo mwathani agagĩtũhotanĩra. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno. Ona kũgera thĩinĩ wa mbara rĩ, ũngĩkĩme Ngai, okay, ta rĩu he mũndũ woragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai ombe mehia na nĩ arenda tũikare tũrĩ athingu? Ngai angĩmenya na kĩ wĩhokeku waku angĩkorwo ndangĩkũgeria? Ndangĩka atĩ ndangĩmenya. Nĩguo. Alafu kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa magerio mothe magũtwaraga thĩinĩ wa level ĩngĩ. Nĩguo. Kila test inakupeleka kwenye another level. Na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4, Jesu we mwenyewe rĩ atwarirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai werũ-inĩ na nĩgetha athiĩ akamũgerie thikũ 40. Nĩguo. Nĩgetha akagerio nĩ Caitani. Koguo na kumanagia na hau ithuĩ 40 days. Rĩu koguo ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ tũgeragio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo ona Isiraeli mathungũkire kĩrĩa thĩinĩ wa nyamũ ndĩrathomithia ĩtagwo 42 stages. Okay. 42 stage, 42 stage kũrĩa Aisiraeli kuma bũrũri wa Misiri gũthiĩ Canaan. Aisiraeli magire na stage 42. Okay. Na stage he ũrĩa Ngai endaga kũmathomithia. Yani o thĩinĩ wa stage rĩ hena ũndũ ũrĩa Ngai endaga kũmathomithia. Nĩguo. Rĩu koguo Ngai nĩ atũtwaraga na thutha wa kũremwo nĩ gwĩ yani kana gwĩtiria magerio macio na moritũ makĩambia gũ complain rĩ, Ngai akĩnenehia agĩkĩra handũ ha mĩaka thikũ 40 agĩkĩra mĩaka 400. Okay. Okay, okay. Mĩaka 40. Ndikwenda tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ mũno tondũ rĩngĩ nĩ nyonaga nĩ tuoka haha tũkaga kwaria. Kiugo kĩaingĩra gĩthiaga kĩrikĩire gĩkarikĩra. Ndĩramenya topic ya ũmũthĩ nĩ njega mũno mũno. No nyende tũingĩre he topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio mangĩ nĩ tũrĩaragia o kahora. Nĩguo. Tũroka kwaria hau 42 stage. Nĩguo. Na hĩndĩ ciothe 42 stages twagĩrĩirwo nĩ kuona ũrĩa mwathani endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Okay. Wĩtĩkio ũrĩa mwathani endaga tũmwĩtĩkie, ũrĩa endaga tũtwarane hamwe nake. Ona kwagĩa moritũ tũkaga gũ complain, tũkona Ngai handũ ha kuona moritũ. Okay. No ũmũthĩ ũgĩaga gathĩna kanini handũ ha kuona mwathani thĩinĩ wa gathĩna kau. Mwathani ũndiganĩirie, nĩ ndirĩhĩte nyũmba. Tamaka ĩno Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũbataraga Saimo. Nĩguo. Ngai nĩoĩ kĩrĩa mũrori witũ haha ũbataraga. Na Ngai nĩwe wĩna kĩo. Nĩguo. Na nĩoĩ kĩrĩa ũrabatara we. Ona kĩo nĩ kĩrĩa ndĩrabatara. Na nĩwe wĩna kĩo. Ithuĩ twagĩrĩirwo tu nĩ gũcũthĩrĩria Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra. Cũthĩrĩria Ngai, ona Ngai mwaki-inĩ, ona Ngai maũndũ-inĩ macio, ona Ngai moritũ-inĩ macio, tondũ Ngai egũcithagia agĩka wega na agĩka ũru. Nĩguo. Okay. Ĩni. Wagĩrĩirwo nĩ kuona Ngai. Nĩguo, nĩguo. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngiuma Ngai na thutha. Hĩndĩ Ngai endaga ona tũrware ũguo tũhone, hĩndĩ Ngai tũgeragĩria thĩinĩ wa mbara agatũhotanĩra nĩgetha tũhote kũmenya hinya wake. Nĩguo. Ũmũthĩ ndakũgeithia mũno, ndinakũgeithia mwĩroreri witũ. Twendete nĩ ndakũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa mwathani harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo tondũ ithuĩ twaragia maũndũ ma kĩroho tondũ Ngai nĩ roho na ithuĩ twĩ roho na tũikaraga thĩ ya maroho. Ona rĩrĩa tũkauma gũkũ thĩ, tũthiĩ tũgathamake na Kristo, tondũ tũkauma gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ ro ũguo, hapana. Ithuĩ tũkauma gũkũ thĩ tũthiĩ tũgathamake na Kristo, tũgathamaka twĩ maroho. Nĩguo. Na nĩ ngwĩraga matu-inĩ tũkamenyana. Nĩ tũkamenya ũyũ nĩ Saimo. Nĩguo. Ũrĩa nĩ Mbũgua, tũkamũmenya kũrĩa igũrũ. Nĩguo. Nĩ tũkamenyana. Nĩ roho wa Pastor Sam, tondũ Pastor Sam ũrĩa agemete na thũmbĩ. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte kwĩ andũ mageta Musa Jesu, nĩ ũrĩa thũmbĩ ya Musa ĩgakorwo ĩgemete. Rĩu na tũkire haha ithuĩ kũgemia thũmbĩ citũ. Ũrĩa twĩkaga haha Saimo okorwo ndũĩ, nĩ thũmbĩ yaku ĩgemaga. Kwĩ mũndũ ũgagwĩta Archbishop kũrĩa igũrũ tondũ ũrutĩte wĩra makĩria ma Archbishop. Tondũ kwĩ Archbishop ũtarutaga wĩra ta ũcio. Rĩu tondũ we nawe ndũrĩ mũgũta wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu twakinya kũrĩa igũrũ thũmbĩ tũgacinagia ũguo. No kũmĩinia tũkamĩinia tũkĩinaga. Tũkĩina mũno. Koguo nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ twetereirwo after mũtũrĩre wa gũkũ thĩ rĩ. Nĩguo. Nĩ nyendaga kwĩra andũ nĩ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ. Nĩguo. Koguo tũtikae gwĩka atĩ mũno kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩguo. Thutha wa gũthũkũma mbeca, he kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Thutha wa gũkorwo na indo ici tũkoragwo nacio tũthũkũmaga, he kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Very true. Rĩu koguo nĩ wega mũno ona kũu nĩkuo kũrĩa gwa bata tondũ kũu nĩkuo tũgatũra. Nĩguo. Gũkũ no kũu rĩrĩa tũrarereire, no mwathani nĩ tũgathiĩ gũthamaka na mwathani mĩaka ngiri na ngiri. Nĩguo. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũmenyera ũtonga ũcio wa matu-inĩ, ona gũkĩrĩa ũrĩa tũmenyagĩra ũtonga wa gũkũ thĩ. Okay. Ũcio nĩguo tũrabatara kũũmenyerera. Thank you mũno. Asante sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ ndaigua topic wahutĩria, na ndaigua atĩ kwagĩra mũno. Na no nyende tũingĩre thĩinĩ wa topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria maũndũ 7. Maũndũ 7. Marĩa mangĩtũma tĩri ũgũtahĩke. Okay, to tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ. Tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ. Na tĩri nĩgetha ũgũtahĩke rĩ, wambaga ũgakũrega. Okay. Na angĩkorwo he kĩndũ mbara nyingĩ mũno andũ makoragwo makĩrũa, Saimo nĩ mbara ya tĩri. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye tĩri nĩ mũndũ. Tĩri? Tĩri nĩguo mami. Okay. Wa ithuothe tũkoragwo gũkũ thĩ. Mũndũ wothe wĩ muoyo rĩ, Tĩri nĩ mamu wao. Okay. Koguo tĩri rĩ nĩguo ũkoragwo na hinya wa indo ciothe iria tũbataraga. Mbeca twethaga ikoragwo tĩri-inĩ. Tĩri-inĩ nĩguo. Maguta makoragwo tĩri-inĩ. Nĩguo. Betha na thahabu ciĩ tĩri-inĩ. Ciĩ tĩri-inĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba tĩri rĩ, aũmbire wĩ mami. Ũrĩa mũndũ agayagĩra mũciari wake ũtonga rĩ, ũtonga wothe ũrĩa tũbataraga rĩ, wĩ tĩri-inĩ. Nĩma. Nginya irio tũrĩaga. Irio tũrĩaga. Maĩ Maĩ tũnyuaga. Ngari ĩrĩa ũthiaga nayo Nĩguo. yumĩte tĩri-inĩ. Koguo tĩri ũmũthĩ Saimo ũngĩgũtĩĩa na mwĩroreri witũ tĩri ũgũtĩĩa ũmũthĩ ũguo, gũtirĩ kĩndũ tĩri ũtangĩkũhe. No kwĩ maũndũ twĩkaga magatũma tĩri ũthahe. Na tĩri wathaha rĩ, nĩ gũtahĩka ũtahĩkaga andũ. Tĩri wathaha nĩ gũtahĩka ũgũtahĩkaga andũ. Na nĩ ndekwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, nĩ magongona marĩkũ Nĩguo. ũrutagĩra thĩinĩ wa tĩri wa gwaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩndũ kĩa mbere, tĩri wa kwanyu Saimo nĩ ũkũhana. Tarĩu niĩ ũmũthĩ ndirabatara gũthiĩ, ndirabatara tu gũthiĩ kwanyu mũgũnda. Ndona tĩri wa kwanyu rĩ, mbere ya nginyĩte kwanyu mũciĩ rĩ, nĩ ngũhota kũmwĩra inyuĩ mũhana atĩa. Nĩguo. Tondũ tĩri wa kwanyu nĩ ũkũhana. Okay. Tĩri wa tarĩu no ũrore kũndũ kwĩna tĩri wĩna irumi. Tĩri wĩna irumi ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo tĩri ũyũ nĩ ũrĩ kĩrumi, tondũ tĩri wa wĩna kĩrumi rĩ, guo mwenyewe rĩ, nĩ ũwĩhanaga. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Ngai rĩ, akĩruma Adamu rĩ, ũmenye ndarumire Adamu, arumire tĩri, tondũ ũmenye Adamu rĩ, nĩwe warĩ father, nĩwe warĩ ithe wa tĩri, koguo nĩwe warĩ seed, naguo tĩri rĩ warĩ mother. Koguo Adamu rĩ, nĩwe Ngai ahete mbeũ, kana arĩ mbeũ ĩrĩa ĩkahota gũkũra kuma tĩri-inĩ na ĩrehe matunda. Okay. Saimo ũngĩona kĩndũ gĩkoretwo Caitani athũkĩtie rĩ, na kĩrĩa Caitani endaga rĩ, endaga tũ defile tĩri nĩgetha kumanagia na hau rĩ, matunda marĩa megũciarwo tĩri-inĩ ĩyo rĩ, tĩri-inĩ ũcio rĩ, matunda macio mathũke. Tarĩu nĩ ta rĩrĩ Saimo, nĩ tĩri gwĩ kũndũ ũmũthĩ ũguo tũrarĩria andũ acio matũraga matemenganaga. By the way, matũraga na mbara. Matũraga na mbara. Ũkaigua atĩrĩrĩ, mena mũgũnda rĩngĩ ona mũnene mũno wa ĩka tuge ona ĩka ĩmwe, tondũ ĩka ĩmwe no mũgũnda mũnene, na rĩngĩ andũ acio nĩ erĩ kana andũ atatũ, no andũ acio rĩ matũraga macira, matũraga matemenganagĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩguo. Na mũndũ ũratwĩrorera haha, na nĩngwenda gũkwĩra haha, tĩri ũngĩcirĩrwo, tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga. Angĩkorwo kwanyu kwanakorwo na macira ma tĩri, tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga. Angĩkorwo kwanyu kwanatemanganĩrwo, tĩri wanaitĩrwo thakame, kwanatemwo mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio, na mũgũnda wa ũcio ũgaitĩka thakame, Nĩguo. tĩri ũcio kumanagia na hau rĩ, nĩ gũthaha ũthahaga. Nĩguo. Angĩkorwo kwanyu kwanarutĩrwo, kwanathiĩ kwago. Kwanathiĩ kwago. Kwĩ mũndũ wanathiĩ kwago. Saimo we wanathiĩ kwago, kana andũ arĩa manakorwo hau mbere rĩ, manathiĩ kwago. Nĩguo. Magoka na maũndũ macio ma kwago, magathika kũu. Kana kwĩna ithitũ na mĩthaiga, tondũ andũ matiendaga twarie maũndũ maya. Nĩguo. Ithikĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio, tĩri wa kwanyu nĩ mũthahu. Angĩkorwo tĩri wa kwanyu wanarutĩrwo mahu. Okay. Mahu. Mahu. Kwanagĩa mũndũ thĩinĩ wa family, Nĩguo. akaruta mahu. Tĩri ũcio nĩ mũthahu. Angĩkorwo kwanyu kwanarutĩrwo kwana magongona kaya tuge manabia maheni. Okay. Ũgathiĩ ũgathĩnja, ũkarutĩra mbũri maũndũ ma mũthemba ta ũcio, Nĩguo. magongona ta maya mararutwo, maya ma gũthĩnja, tĩri ũcio nĩ mũthahu. Nĩguo. Rĩu maũndũ maya rĩ, Caitani atũingagĩria thĩinĩ wa maũndũ maya Saimo, nĩgetha tĩri kumanagia na hau rĩ ũthahe. Okay. Tĩri wathaha kumanagia na hau rĩ, tĩri ũcio rĩ ũtũrege. Na Okay. tĩri ũcio watũrega kumanagia na hau rĩ, tĩri ũgũkũra kumanagia na ndagĩka ĩyo rĩ, nĩ wagũtahĩka. Ũmũthĩ andũ arĩa angĩ tũrarĩria mũno nao haha rĩ, thĩna wa Saimo rĩ, umĩte tĩri-inĩ. Nĩguo. Kũrĩa ũciarĩirwo. Na mũndũ ũratwĩrorera haha, ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ maretĩkania na niĩ, rora tĩri wa kwanyu. Na nĩ wega mũno kũmenyaga atĩrĩrĩ, na nĩguo Caitani etendaga tũmenye Saimo, nĩ maũndũ marĩkũ manekĩka tĩri-inĩ wa kwanyu. Nĩguo. Toro ũguo, kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo maumaga haha magathiĩ makagũra mũgũnda. Nĩguo. Ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda, na ti ũru, Ngai nĩ akũrathima wathiĩ wagũra na mũgũnda. Wagũra mũgũnda ũcio rĩ, ũgathiĩ wĩingĩrĩte mũgũnda-inĩ ũcio, ũtekwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma nĩ mũgũnda ũcio awendie. Tondũ kwĩ andũ mendagia mĩgũnda yao, nĩ tondũ wa mĩgũnda yao rĩ, ĩkoretwo ĩ tũburi. Nĩguo. Kana kũrĩa kwanakorwo na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, mũndũ ũcio akoya mũgũnda ũcio akawendia. Nĩguo. Rĩu we nawe Saimo waingĩra haha, ũgathiĩ ũgũrĩte mũgũnda-inĩ ũcio, ũgathiĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, na ũkambĩrĩria kũũrutĩra wĩra. Mũgũnda ũcio ũngĩaga kũũmenyera, na wage kũũtigithũkania na tĩri ũcio, mũgũnda ũcio kumanagia na hau rĩ, tĩri ũcio no ũgũtahĩke. No ũgũtahĩke. Saimo, gũkĩrĩ mũndũ njũĩ ũthikĩte, wathikĩte mũgũnda wake agathika Atumia kerĩ na agathika ciana ciake ta igĩrĩ. Na mũndũ ũcio atigire mũgũnda ũcio ũguo agĩthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ kũngĩ gwĩtagwo na gũkũ Ithanga Kaguku na Ngirĩria. Athiĩ Ithanga rĩ agĩthiĩ agĩtherema mũno no ena gũkũ gwake rĩ nĩ gũthika arathika indo ciake nginya mahiũ make matũraga makuaga. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, ũngĩona kũndũ kwanyu mũtũraga mũthikaga mahiũ manyu, mũgũraga ng'ombe, mũgũraga mbũri, mwagũra yani indo ciothe cia thakame rĩ igakua, tĩri wa kũu wĩna thĩna. Nĩguo. Nĩ kuonania atĩ kũndũ kũrĩa nĩ kwĩna kĩgongona. Ta reke ngwĩre Saimo haha, tene mũndũ ũngĩagũrire mũgũnda mũgĩkũyũ na arĩa me haha mathikĩrĩria rĩ, nĩguo agũre mũgũnda wake mwerũ rĩ, athiaga kũrĩa araikaraga rĩ, aũgũra rĩ, oyaga tĩri wa kũrĩa araikaraga akawĩkĩra kĩndũ ta gakũni ũguo kana ta kĩondo, akathiĩ akawĩita tĩri wa kũrĩa, akaiga atĩrĩ rĩu tĩri ũyũ ndĩraikaraga gũkũ rĩ, rĩu nĩguo ndathiĩ na kĩrathimo gĩkĩ kũrĩa. Rĩu koguo agatukania tĩri ũcio na agetĩkia tĩri ũcio kumanagia ndagĩka ĩyo rĩ nĩ wakũrwo, tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ tĩri nĩ waragia. Ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ maratũrera andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mathĩne nĩ atahĩke nĩ tĩri, nĩ gũtahĩkwo nĩ tĩri. Na wĩna thĩna wa tĩri ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ Mũrang'a, wĩna thĩna wa tĩri ũngiuma gũkũ ũthiĩ Mũrĩmo, wĩna thĩna wa tĩri ũngiuma gũkũ ũthiĩ Saudi, kũrĩa guothe wathiĩ tĩri ũcio no ũgũtahĩke. Na nĩ wega mũno kũ deal na thĩna wa tĩri wa kwanyu. Amba ũmenye kĩhumo kĩa matha gĩa ũciari waku, amba ũmenye nĩkĩ kĩgiaga tĩri ũyũ wa gwitũ. Hihi tĩri wa gũkũ gwitũ wanacirĩrwo, hihi tĩri wa gwitũ nĩ ũrĩ magongona, tĩri wa gwitũ nĩ mũthahie, tokorwo warĩ wa gũtunyanwo, tokorwo warĩ wa gũtunyanwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tĩri mũitĩre thakame. Tĩri ũguo tũraiga tĩri wa gũitĩrwo thakame. Na nĩ njugire haha Simon, na nĩ ngwenda kuga haha he mehia merĩ Ngai atarekagĩra. Ndakorwo ndera mboguo guo kũruma roho mũtheru wa Ngai kana kũnyũrũria roho mũtheru wa Ngai na kumanagia na hau gũita thakame ĩtarĩ na mahĩtia. Mehia macio no ngĩhonoka honokere kũ, no nginya wacemania na judgment ya Ngai gũita thakame. Ũmũthĩ bamĩrĩ nyingĩ iratũrorera haha rĩ, tĩri ũrĩa maikarĩte rĩ, tĩri ũcio ti wao, wĩna thakame, wĩna thakame. Nĩ kũrĩ na thakame Saimo ĩrarĩra kũrĩhĩrio. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũraiga atĩrĩ tĩri ũyũ wakwa ndatunyirwo ũguo tũhũ, ndatunyirwo nĩ njanji na wakiri nĩ tondũ nĩ ndagire hinya. Ũmenye mwakiri wa andũ arĩa matarĩ hinya nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte niĩ nĩ niĩ Ngai wa ciana wa atumia ndigwa, niĩ nĩ niĩ ithe wa ciana iria itarĩ maithe. Nĩguo. Na mũndũ ũratũrorera haha rĩ, Saimo reke twarie maũndũ maya nĩgetha andũ aya tũhote rũciaro rũrĩa rwĩkuo rĩ, Saimo nĩ andũ matarĩ na ruo, nĩ andũ mataretigĩra Ngai, nĩ andũ matarĩ na guoya na Ngai. Na tũkĩra tũmone andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa tũreka rĩ nĩ tĩri tũtahĩkĩte. Gũtahĩkwo nĩ tĩri nĩ ta kuga atĩa Saimo? Na mũrori witũ haha nĩguo no ũthiĩ ta rĩu ũngĩmenya andũ arĩa matahĩke nĩ tĩri Saimo, ũkoraga mũndũ ũcio kumanagia na hau gũtirĩ ũndũ angĩka na moko make ũrũme. Ũtũraga mũtũrĩre wake nĩ wothata, mũtũrĩre wake nĩ mũtũrĩre wa kũrũra, mũtũrĩre wake rĩ nĩ mũtũrĩre wa kũhuna. Ũndũ wothe ekaga rĩ gũtirĩ ũndũ ona mũgacagĩra. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ cioneki ciake gũkora nĩ kũhuna irahuna. Wathiĩ nginya ta rĩu gũkĩrĩ mũndũ wĩ mũrĩmo na andũ arĩa angĩ marathũkũmĩra kũu, no we mwenyewe rĩ agakoraga nĩ gũkomba akombaga, ena mathirĩ, ena mathĩna maingĩ mũno. Kwĩ mũndũ wĩ Saudi Arabia agakora mũndũ ũcio no gũtecwo, mũndũ ũcio aragerera ruo rũingĩ mũno, mũndũ ũcio aragerera gĩconoko kĩingĩ mũno. Kũngĩtuĩrio mũno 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 thĩna wake umĩte tĩri-inĩ. Saimo okorwo he kĩndũ tũguo nĩ kũmenyerera, angĩkorwo he kĩndũ tũguo nĩ kũmenyerera nĩ tĩri. Nĩguo. Na caitani nĩ ũyũ ũguo wathahia tĩri wa kwanyu, kĩu gĩtuĩkaga kĩgongona gĩa caitani. Na ũmũthĩ njĩraga andũ atĩrĩ, caitani ndakoragwo handũ hothe. Na nĩ twaragia maũndũ maya, Ngai nĩ ũkoragwo kũndũ guothe. Caitani nĩgetha ahote gũtharĩkĩra bamĩrĩ yakwa rĩ, abataraga tuthahie tĩri, na nĩgetha kumanagia na hau one ha kũrũgama, ũmũhe legal ground, ũmũhe legal ground, nĩgetha kumanagia na hau ahote gũtharĩkĩra bamĩrĩ yakwa. Nĩguo. Na koguo rĩ, wĩhia wothe, wĩhia, wĩhia, wĩhia wothe rĩ, wĩhia, wĩhia rĩ, ũtũmaga tĩri ũthahe kumanagia na hau. Wĩhia wothe. Na caitani endaga twĩhie nĩgetha kumanagia na hau rĩ tĩri ũthahe, na nĩgetha kumanagia na hau onega wa gũtũrutia, tondũ caitani ndangĩhota gũkũnyita ground ĩ njega rĩ, caitani ndangĩhota gũkũnyita. Koguo amĩkaga sure no a defy ground, na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote gũgũtharĩkĩra na ahote gũkũnina. Ũndũ ũcio ũngĩ tĩri no andĩkaga. Ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ, wĩ mwega kana wĩ mũru, tĩri nĩ kwandĩka wandĩkaga. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, tĩri nĩ ũigaga record. Angĩkorwo tĩri wa kwanyu nĩ wa gũtunyanwo, tĩri ũcio nĩ ũkoragwo ũigĩte record ĩyo, ndũngĩhota kũũtharia. Aca No ũkirĩru mũndũ wĩna authority ya Ngai ahote gũtheria rekondi iria ciothe cianakorwo thĩinĩ wa tĩri. Nĩguo. Tondũ tĩri nĩ wandĩkaga. Angĩkorwo nĩ mũndũ waire tĩri ũcio no tũra we mũiyĩte na njanji na wakiri, tĩri ũcio nĩ wandĩkire ũyũ mũgũnda mwaire Saimo. Nĩ kũnjia mwanjire. Ũyũ mũgũnda nĩ kũnjia mwanjire. Ĩĩ nĩguo. Angĩkorwo nĩ mũndũ oragĩirwo mũgũnda-inĩ ũcio, ũcio mũgũnda nĩ wandĩkire atĩ ũyũ mũndũ rĩ oragĩirwo nĩ ũndũ wa mũgũnda. Angĩkorwo nĩ mũndũ watunyirwo, ũyũ mũndũ rĩ atunyirwo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo nĩ rekondi irĩkũ tĩri wa kwanyu wĩ nacio? Nĩguo. Mũgũnda ũcio wagũrire rĩ nĩ rekondi irĩkũ warĩ nayo? Tondũ maita maingĩ tũgũraga tĩri no tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩandĩke tĩri-inĩ. Maita maingĩ twakaga thĩinĩ wa tĩri no twendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio. Rĩngĩ tĩri ũcio nĩ mwandĩke gĩkuũ. Tondũ matĩri maingĩ ground nyingĩ ũmũthĩ tũrarĩria ciandĩkĩtwo gĩkuũ. We nĩ mwandĩke kũhuna. Nĩ mwandĩke kũhuna, nĩ mwandĩke gũthata. Nĩguo. Nĩ mwandĩke gũthĩna. Gũthĩna. Wagũrire mũgũnda kumanagia na ũgĩthĩna. Nĩguo. Wagũrire mũgũnda ciana ciaku ikĩambia gũkua. Wagũrire mũgũnda ũgĩaka nyũmba ĩkĩrĩa makũrĩka. Nĩguo. Wagũrire mũgũnda kumanagia na ũkĩambĩrĩria mĩrimũ. Wagũrire mũgũnda gũkĩgĩa cancer. Nĩguo. Wagũrire mũgũnda ũkĩrwara magũrũ. Wagũrire mũgũnda ũkĩrwara mĩrimũ ya nda ĩrĩa ũtarĩ nayo. Nĩguo. No nginya wambe ũyũrie toko tĩri ũyũ warĩ na mangũ. Tondũ menye no woe mangũ ũmatware gwaku mũciĩ. Okay. Wĩigĩrĩre mangũ. Wĩigĩrĩre mangũ. Nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Simon, nĩ kũrĩ hinya wa tĩri. Hinya wa tĩri. Na niĩ tĩri wa gwitũ warĩ na thĩna. Nĩguo. Nyambe njuge haha. Tondũ tĩri wa gwitũ nĩ ndaũcirĩire mĩaka 14. Ĩĩ nĩ wanjĩrire. Ngĩcira mĩaka 14 nĩ ũndũ wa tĩri. Na tĩri hĩndĩ ciothe wacirwo rĩ nĩ gũthahwo thahaga. Niĩ tĩri wa gwitũ ndũrĩ kĩndũ watũheaga. Niĩ tĩri wa gwitũ rĩ ona irio cia kũrĩa niĩ tũbebe twa gwitũ twatũrĩagĩra mũgũnda. Okay. Nĩguo mbembe ona twĩragwo nĩ cũcũ mũtikaune. Mũrahĩtana na nyoni. Ona twĩragwo mũtikaune tondũ mwaina rĩ mũngĩhĩhia mbembe rĩ nĩ ciathira. Rĩu koguo mwacungagwo mũtikae kũhĩhia mbembe tondũ mũngĩambĩrĩria kũhĩhia nginya cia gũkahagĩra gĩtheri gũtirĩ. Tondũ tĩri ũcio ndũrĩ kĩndũ aumaga. Ngĩkira ũguo Saimo ngĩmenya tĩri wa gwitũ nĩ ũrĩ thĩna. Kĩrĩa ngwĩka rĩ na tondũ niĩ ndĩ muoyo rĩ na njĩtĩkĩtie Kristo rĩ na Kristo e muoyo rĩ rĩu niĩ ngwaria muoyo thĩinĩ wa tĩri. Tondũ nginya kwĩ mũndũ ũratwĩrorera haha tĩri wakwa rĩ nĩ mũkuũ. Saimo tĩri ũngĩaga gũkũhe kĩndũ, tĩri wage gũkũhe kĩrathimo, menya ũra deal na tĩri mũkuũ. Nĩguo. Na we tondũ wĩ muoyo rĩ wagũ nĩ kwarĩria tĩri. Saimo niĩ ndambĩrĩrie kwarĩria tĩri wa gwitũ. Ngĩambia kwĩra tĩri we nĩ ũkũnjĩtĩkĩra. Nĩguo. Niĩ tĩri we rĩ niĩ ndũkũndega. Tĩri wa gwitũ waciaraga nyamũ ciĩtagwo ndabibi. Ndabibi na manyamũ mangĩ metagwo mathirũ. Okay. Atĩ ona mũrĩme mũrĩme atĩa mũrĩme atĩa. Mwarĩma mũkĩrĩkia kũgomania rĩ mathirũ rĩ nĩ mehandire. Nĩguo. Handũ ha gũkũre maitĩka ma mboco rĩ Saimo ndwĩ tĩri mũrathime. Ndwĩ gwĩ tĩri mũrathime ona andũ aingĩ makoraga tĩri mũrathime nginya nĩ maitĩka ũrarĩa. Ndwahandire mboco, no kwĩ mboco ũrarĩa, ndwahandire nyanya, no kwĩ nyanya ũrarĩa, ndwahandire gĩtũngũrũ. Tondũ tĩri nĩ mũtongu, tĩri ũkoragwo na indo ciothe. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai rĩ after kũmba mũndũ rĩ eririe na tĩri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nawe tĩri we mamu wa mũndũ ruta mwana waku kĩrĩa rĩrĩaga. Thũkũma, spinach, managu makiuma thĩinĩ wa tĩri. Noguo tĩri nĩguo wagu nĩ gũtwathĩkĩra. Nĩguo. Saimo tareke twĩre mũtwarĩri na mũroreri haha. Nĩ ũrĩ waiga biacara handũ. Ũkaiga biacara, ũraigĩte biacara ya kwendia ngari. Nĩguo. Na njĩra nguhĩ. Ũrathĩna. Nĩguo. Mũndũ ũngĩ auma na kũu tu aroka araiga o biacara ĩyo ũrarĩ nayo. O hau. O hau. Nĩguo. Na mũndũ ũcio ũgakora atĩrĩrĩ kumanagia na hau rĩ we aiga rĩ mũndũ ũyũ nĩoka nĩ atonga na nĩ atherema. Nĩguo. No we rĩ nĩ gũthĩna wa thĩna kana ũraigĩte mbucĩri. Nĩguo. Ũrendagĩria andũ nyama we ũrahinga nĩ kũhara. Nake mũndũ ũngĩ aroka araiga mbucĩri o yo yo. Arathũkũma. Arathũkũma. Arathũkũma areka maũndũ manene. Tindo arokire nacio nĩ tĩri ũretĩkĩrire gũtahĩka kĩrĩa ũrameretie kĩa mũndũ ũcio. Tondũ tĩri nĩ ũtahĩkaga, tĩri nĩ ũmeragia indo na ũngĩwatha ũtahĩke rĩ tĩri nĩ ũgũtahĩka ũtahĩkaga kĩrĩa ũmeretie. Na nĩkĩo Ngai aragia na Ibrahimu akamwĩra atĩrĩ kũrĩa ũgathiĩ ũgakinyithagia na magũrũ maku rĩ kũndũ kũu ũgakwĩgwatĩra. Tondũ nĩ kũrĩ hinya wa tĩri. Tĩri kũndũ kũrĩ nĩ kũrĩ tũmĩtaga territorial spirit. Nĩ kũrĩ maroho ma kũndũ. No ngĩthiĩ kũu ũingĩre kũu ũtarĩ na hinya mwega wa Ngai tĩri wa kũrĩa rĩ nĩ ũgũtahĩka. No ũgũtahĩke. Nĩ ũgũtahĩka ũrĩa rĩ Mundu wetagwo Naomi ri na Elimelech ri Niguo. Na kimwana gĩake rĩ gĩetagwo Maharoni na Kilioni rĩ maumire kũndũ Bethlehem Juda makĩingĩra Niguo. kũndũ gwetagwo Moabi. Makinya Moabi nĩ kĩgĩthiĩ na mbere. Makinya Moabi rĩ Elimelech mũthuri wa Naomi rĩ ambire gũkua. Okay. Immediately. Hau makinya tu Niguo. no ambĩrĩrie gũkua. Kĩmwana gĩake rĩ gĩetagwo Maharoni gĩgĩkua. Kilioni nake agĩkua. Tondũ gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ tĩri wa kũu ũkũrege. Ĩ niguo. Ũthiĩ kũu ũguo tĩri wa kũu ũrarĩ na indo wambĩrĩrie gũthĩna. Ĩ niguo. Tondũ wakinya tĩri wa gĩkuũ. Na ndĩraria ũmũthĩ ũguo famĩlĩ nyingĩ Niguo. Caimo kĩrĩa tũragerera na mathĩna maitũ mothe rĩ Maumĩte tĩri-inĩ. maumĩte tĩri-inĩ. Niguo. Caimo ũmũthĩ ũngĩhota kũ deal na itherũkĩro rĩa gwaku. Niguo. Yani ũhote kũ deal tu na mĩthingi ya kwanyu kana na irumi cia kwanyu. Tondũ matĩri maingĩ ũmũthĩ ũguo rĩ tumĩte famĩlĩ cina irumi. Niguo. Kũrĩa twaciarĩirwo rĩ Caimo nĩ kũrĩ thĩna. Kũrĩa twarereirwo rĩ Kwĩna thĩna. nĩ kũrĩ thĩna. No nginya wambe ũmenye atĩrĩ nĩ thĩna ũrĩkũ Niguo. waragia gwitũ nĩkĩ kĩaragia gwitũ. Tĩri wa gwitũ waragia kĩ. Niguo. Tokorwo tĩri wa gwitũ nĩ wa thakame. Tokorwo tĩri wa gwitũ nĩ ũrĩ kĩrumi. Niguo. Tĩri wa gwitũ wĩna rekondi ĩrĩkũ. Ũguo ũngĩhota tu kũ overcome maũndũ ma kwanyu irumi cia kwanyu na maũndũ macio nĩ ũguo. Caimo rĩ Nairobi ĩno tũikaraga ndĩkoragwo na thĩna. Niguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarehete thĩna Nairobi. Mathĩna maingĩ wonaga tũkoragwo namo Ona gũkũ tuokire Nairobi Nairobi. nĩ ũndũ wa thĩna. Tuokire Nairobi nĩ ũndũ wa thĩna. Twokire Nairobi nĩ ũndũ wa Korwo warĩ thĩna. gĩcagi nĩ warĩmaga na ũkendia indo irio wega nĩ ũngĩokire Nairobi. Kũgĩra kĩ? Ndũngĩokire. Ona we ũthiĩte America ona we ũthiĩte nakũ ũthiĩte nĩ thĩna. Ũthiĩte nĩ ũndũ wa thĩna. Tondũ kũ ona andũ arĩa me Saudi Arabia mathiĩte nĩ thĩna. Mũndũ wothe umĩte kwao ndĩrenda kuga atĩ tumĩte nĩ thĩna. Nĩguo. No nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ tĩri wa gwitũ wĩna rekondi ĩrĩkũ. Ingĩhota gũkiria tondũ ũmenye ta reke ngũrie ũmenye ta rĩu rĩ tĩri ũngĩkorwo wĩna thĩna rĩ ũrĩa tugire rĩ tĩri wa Thĩka rĩ ona ũthamĩre Thĩka tuge tĩri wa kwanyu nĩ wa gwitũ Kandara wĩna thĩna ona ũke Thĩka ũkoraga bado Thĩka nayo nĩ yakũrega. Niguo. Ũgathama Nairobi kũu ndĩrenda kuga atĩrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na thĩna wa tĩri rĩ matũraga mathiũrũrũkaga morũra. Ũkaigua ngena gũkũ na manga. Ũkaigua ndĩna manga. Ũkaigua endagia mindira icioro. Nĩ ũcio rĩu endagia tũnyũi endagia. Ndĩronire biacara ĩngĩ anga ya njũa. Atũraga orũraga. Roho wa kũrũra ndarĩ gĩkindĩrio. Tondũ angĩciria atĩrĩ nĩ thĩna ũcio thĩna rĩ areciria wĩ kũu rĩ no thĩna rĩ ndũrĩ hau rĩ. No na biacara iria ici rĩ nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ gwathiĩ ũru ndanona kĩrĩa arendaga. Akorũra na ĩyo nĩyo njĩra ya gũkuonia ĩmwe ya gũkuonia atĩrĩrĩ tĩri wa kwanyu rĩ wĩna thĩna. Nĩguo. Tĩri wa kwanyu rĩngĩ nĩ mũkuũ. Rĩngĩ kwanyu kwĩna kĩrumi gĩa tĩri. Nĩguo. Rĩngĩ tĩri nĩ ũragũtahĩka tondũ andũ aingĩ ũmũthĩ tũrarĩria Caimo nĩ andũ arĩa matahĩkĩtwo nĩ tĩri. Okay. Andũ aingĩ ũmũthĩ tũrarĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩ nĩ andũ arĩa marumĩtwo. Yani kana matĩri makwa rĩ mena mathĩna. Nĩguo. Biacara citũ kĩrĩa kĩratũma ithire rĩ nĩ thĩna. Nĩguo. Tatua rĩu kwĩ mũndũ ũtaherire mehia famĩlĩ yanyu nĩ yathiĩte kwa rogi. Nĩguo. We kana we watũrore hanu wathiĩte kwa mũrogi. Na kumanagia na hau ũgĩthiĩ ũkĩnengerwo tũindo. Ũgĩthiĩ ũkĩiga tĩri-inĩ. Ũrespect kĩ? Kĩhothi ũgathike kwanyu. Nĩguo. Na kumanagia na hau ũgĩthiĩ ũgĩthika. Nĩkĩ kĩu ũrespect tĩri ũcio wĩke atĩa? Gũtirĩ ũcio no wathaha. Tĩri ũcio no wathaha. Caimo ũmũthĩ ũngĩkomera ũngĩthiĩ ũkome handũ hena thuraku rĩ ona angĩkorwo wĩ mũhonoku atĩa na wĩ mũihũrie nĩ roho rĩ ti kuga atĩ thuraku itigũkũrĩa. Twambie gũcithiomera. Tĩ ndũkandĩe riba kũu igũkũrĩa ũkiuga igũkũrĩa ũguo. Riba, riba, riba. Riba. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ matĩri maingĩ ma kũrĩa tumĩte Caimo rĩ mena poison. Okay. Na no nginya magũkũrĩa. Na no nginya poison ĩyo rĩ ũgũkũrĩa. Ndĩrenda kuga atĩ matĩri maingĩ rĩngĩ tĩri wa kwanyu nĩ poison na kĩrĩa gĩkũgiaga rĩ nĩ poison ya tĩri wa kwanyu. Ona wageria gũthama rĩ poison ĩrĩa rĩ tondũ ĩrĩ o thĩinĩ wa tĩri rĩ ũgakora tĩri ũcio rĩ ũgakora ĩgwetereire ũkũregete. Caimo ndũrĩ he mũndũ ũngĩthiĩ nginya kũndũ kũndũ kũu ona ũrĩa mũndũ wĩtagwo Elimelech rĩ kamatathiĩte na mũndũ wacokire rĩ nĩ Naomi. Na ũmenye Naomi rĩ kwarĩ na Ngai thĩinĩ wake. Nĩguo. Ĩni Naomi arĩ na Ngai thĩinĩ wake. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Ruthu oigaga nake Ngai waku rĩ agatuĩka Ngai wakwa. Tondũ no ũgiĩke no ũthĩnĩke no nyamare no kwĩna Ngai thĩinĩ waku. Kĩrumi nĩkĩ? Kĩrumi maita maingĩ rĩ Caimo rĩ kĩrehaga kũnyamara kĩrehaga kũgiĩka kĩrehaga kwagaga. Ũmũthĩ andũ aingĩ maratũrora haha kĩrĩa kĩramagia nĩ irumi. kĩrĩa kĩratũma manyamare, kĩrĩa kĩratũma morũre, nĩguo, kĩrĩa kĩratũma makorwo na maruo nĩ irumi cia tĩri, nĩ irumi cia tĩri, nĩ maũndũ mekirwo thĩinĩ wa tĩri. Na njugaga aciari arĩa mũratũrorera haha, aciari inyuĩ thikĩrĩriai haha, nĩ wega mũno kwĩraga ciana ciaku ũma, nĩguo, tondũ aciari aingĩ mathiaga na mayao mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ nĩ athiĩte kwago, mũndũ nĩ arehete tũthuri twa mbũri kũu, ũgatiga ciana cigĩthĩnĩka, ũgatiga ciana igĩthĩnĩka na kũu, ũgakoraga thĩinĩ wa Saimo ĩno gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ nda ya nyina akoragwo ekĩonje. Ehe, nĩguo, gũtirĩ mũndũ wonjaga enda ya mamu wao, auma ti auma gatagatĩ ka nyũngũ ya mwana gũka na gũciarwo gũkinya tĩri-inĩ ũguo, oye, ũgakora kumanagia na hau nĩho onjera na maũndũ maingĩ mũno moru maumanaga tĩri-inĩ, tondũ tĩri ũigaga record. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, nĩ ũgũthomera kana kĩrĩa Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah 22:29 ĩraiga atĩrĩrĩ ya gĩthũngũ, O earth, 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 hear the word of God, Lord. We tĩri, we tĩri, igua kiugo kĩa Ngai, nĩguo, tondũ tĩri ũyũ rĩ nĩ mũndũ, tĩri nĩ ũiguaga kiugo kĩa Ngai. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, ndate atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ, we tĩri, we tĩri, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova. Ũũ nĩguo Jehova ekuuga, mũndũ ũyũ rĩ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ. We tĩri rĩ, andĩka, we tĩri andĩka maandĩko-inĩ. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ndakagacĩre mũtũrĩre-inĩ wake, nĩguo, tondũ kwĩ maandĩko kana kwĩ record ĩkoragwo yandĩkĩtwo thĩinĩ wa tĩri. Mũndũ ũyũ nĩ athiĩ athũkũme, mũndũ ũyũ nĩ atunywo, ndakagacĩre, mũndũ ũyũ ndakagacĩre, mũndũ ũyũ ndakanae gũtherema, mũndũ ũyũ nĩ atũre na ũthata, mũndũ ũyũ ndakanaingĩhe, nĩguo, mũndũ ũyũ rĩ nĩ atũre ethaga mbeca na ndakanacione, nĩguo, tondũ tĩri nĩ wandĩkire nĩ kũringana na ũrĩa tĩri wawĩkire. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, tĩri nĩ ũigaga record, na ũmũthĩ ũguo Saimo ũngĩaga gũtheria record, na nĩkĩo tugaga nĩ ndatharia kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo mũgarũ na mũtũrũ wakwa, kĩrĩa gĩothe kĩanandĩkwo tĩri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ndoka na muoyo na nĩ ndagĩtharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetigithũkanie na kĩrumi, tondũ ũmenye tĩri rĩ nĩ kĩrumi, ũtĩri wothe wĩna kĩrumi rĩ nĩ kwandĩkwo kĩandĩkagwo. Okay, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, guka witũ akuire nĩ kũhũta, koguo tĩri wa gwitũ rĩ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wandĩkire ciugo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ. Saimo ingĩaga gũtheria ciugo ici, igũtũra cinyamaragia na inyamaragia ciana ciakwa, na irehaga maruo, na irehaga gĩkuũ, na irehaga kũhotwo. Nĩguo, ũmũthĩ mĩrimũ mĩingĩ tũragerera, Saimo mĩrimũ mĩingĩ rĩ yumĩte tĩri-inĩ. Okay, ũmũthĩ mathĩna maingĩ tũragerera, kũnyamarĩka kũingĩ tũranyamarĩka, ũmũthĩ andũ mangĩtĩkĩra kwĩhingũka ngoro, mathĩna maingĩ rĩ maumĩte rekondi-inĩ ya tĩri ĩrĩa yaririe. Ta tue Saimo atĩrĩrĩ, gwitũ nĩ kũrĩ rekondi njũru ya tĩri, nĩguo, tĩri wa gwitũ nĩ ũrĩ kĩrumi, nĩ wandĩkire, na nĩkĩo nĩ tugaga okorwo he kĩrumi kĩrutaga wĩra na hinya mũno nĩ kĩrumi gĩa tĩri, kĩrumi gĩa tĩri. By the way, nĩguo, kĩrumi gĩa tĩri ma ndakwĩra kĩrumi gĩa tĩri ũmũthĩ ũngĩrwo ndũkanarĩme tĩri wa kwanyu ũmũthĩ tu, na kĩrutaga wĩra na ihenya hau hau, kĩrutaga wĩra hau hau, gĩetagĩra ũmenye. Tareke ngwĩre kĩrumi rĩ na njĩra andũ a Ngai haha, kĩrumi ũmenye gĩkagĩrwo muoyo nĩ Ngai, kĩrumi kĩna ũma, nĩguo, no kĩrumi rĩ gĩothe kĩũru rĩ kĩhũthĩkaga nĩ Caitani, gĩkagĩrwo muoyo nĩ Caitani. Okay, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩrumi rĩ gĩkĩhinga na ihenya ũguo gũkĩra kĩrathimo. Maũndũ moru ithuĩ ndonaga Saimo mahingaga na ihenya mũno, mahingaga na ihenya tondũ Ngai rĩ nĩ arĩ tha, Ngai nĩ egweterera narĩ kwa Saimo no acenjie, narĩ kwa Ngai nĩ eke atĩ ĩhote kũ reverse ciugo ici, no Caitani hau hau ndũkanareme tĩri ũcio, na ũngĩkarema ũgatinĩkanga magũrũ. Kumanagia na hau oyaga kiugo kĩu agakĩiga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ageterera atĩrĩrĩ, Pastor Sam rĩ rĩrĩa agakinyanga thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, akoya kiugo kĩu rĩu akũhũre nakĩo ta matharaita. Nĩguo, na ndũkerica, koguo ndũkerica. Koguo rekondi icio rĩ akoragwo na rekondi, na angĩkorwo he mũndũ ũigaga rekondi nĩ Caitani. Nĩguo, ũmũthĩ no ũngĩruta ihu, Caitani oyaga rekondi ĩyo akamĩandĩka, Nyambura nĩ aruta ihu. Ũguo na mwana wake no nginya akaruta, koguo na mwana wake no nginya akaruta, okorwo ti ũguo nĩ adefile tĩri. Kumanagia na hau tĩri ũcio ũramũheaga waru ndũkamũhe, Ndũkamũhe maciaro. Ĩĩ, kumanagia na hau tĩri ũcio ũratũmaga atonge. Ĩĩ, ithe ndaratongete. Ĩĩ, kumanagia na hau Nyambura nĩ athĩna tondũ nĩ adefile wĩra wa moko make. Ĩĩ nĩguo. Ti Ngai, nĩ Caitani ũreka ũguo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Caitani rĩ nĩwe mũtũthitangi. Ngai ndakoragwo na thĩna na mũndũ, tondũ ithuĩ nĩwe twĩ ciana thĩinĩ wa ũthamaki wake. Caitani nĩwe ũkoragwo na thĩna na ithuĩ. Nĩguo. Tondũ ũmenye Caitani nĩ athiaga mbere ya Ngai, agathiĩ akaiga, hey, Pastor Sam nĩ ararutire ihu. Tondũ athire gũcuka ibu. Kana nĩ arekire masturbation. Nĩguo. Akoria Ngai atĩrĩ, we Ngai, masturbation nĩ yaku? Na nĩ pastor. Na nĩ pastor. Justice. Pastor Sam nĩ aratunyire nyina wa Kamau. Na aramũhenia na Bibilia. Nĩguo. Gũtunyana wĩra Ngai. Ũguo nĩguo ũrutaga wĩra Ngai. Ũmenye rĩu kumanagia na hau rĩ, ti Ngai ũgũkũhũra. Nĩguo. Nĩ Caitani rĩu ũgũkũhũra. Nĩ aneo rĩu. Rĩu nĩ aneo. Tondũ mahĩtia nĩ make. Rĩu aiga atĩrĩrĩ, rĩu mahĩtia maya ũyũ eka rĩ, ũyũ tiguo Ngai we wagu nĩ gwĩka. Ũyũ ũndũ eka rĩ, ũyũ nĩ wakwa. Rĩu kũu akonania. Na nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa Musa akuire rĩ, nĩ kwagĩire na mbara nene mũno. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Musa rĩ, nĩ ambie gũthiĩ, nĩ arĩ mũremi. Akue mũrũ wa Musa nĩ wagucanĩirio. Tondũ kwĩna ũndũ Ngai kwĩna ũndũ Musa etekire, Ngai ekire Ngai we mwenyewe atendaga Musa eke. Ũhoro wa kũgũtha ihiga. Na Musa arĩ mũndũ wa marakara mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tĩri rĩ, maita maingĩ rĩ, Caitani endaga tĩri tũũthahie, na nĩgetha kuma rĩngĩ nau aige record ĩtarĩ njega, na nĩgetha kuma rĩngĩ nau one gĩa gũtũhũra. Ĩĩ nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo ũngĩmenya tĩri wa kwanyu ũwarĩrie, na ũhote kũũkũra, tondũ tĩri tũtikinyĩte hau, no nĩ ũndũ ũkagũkũria atĩ tĩri ũkũragwo atĩa, tĩri ũngĩwarĩria atĩa, na nĩgetha tĩri ũcio rĩ ũkũigue, na nĩgetha tĩri ũcio rĩ ũhote gũkũhe gĩa kũrĩa. Nĩguo. Caimo gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhanda. Andũ arĩa mahandaga tĩri-inĩ, kĩndũ kĩu kĩage gũkũra. Nĩguo. Na ũngĩona tĩri wambĩrĩria gũkũrega, menya tĩri ũcio wĩna thĩna. Ĩĩ nĩguo. Atĩ wahanda mbembe ikoma, wahanda mboco ikoma, mũndũ ũngĩ nĩ aragetha, we ndũgethaga. Ndoo igĩrĩ cia waru no ũrahandĩte. Ĩĩ, no ũrahandĩte marethe. Aca, kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthoma haha tuone. Ngai Caimo ndombaga mũndũ nĩgetha agiĩke, ombaga na amũigagĩra thĩinĩ wa tĩri, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, tĩri ũcio rĩ ũtĩe mũndũ, na tĩri ũcio rĩ ũtongie mũndũ. Tondũ Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha athĩnĩke. Mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo namo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehete tĩri-inĩ, no Ngai ndakoragwo na thĩna. Nĩguo. Na ithuĩ thĩna witũ ũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twekĩra tĩri-inĩ, nĩ mehia marĩkũ twehia tĩri-inĩ ũcio, nĩ maũndũ marĩkũ twekĩra tĩri-inĩ. Nĩguo. Nĩ magongona marĩkũ twambararĩtie tĩri-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo ũrona thaa ici ũguo Caitani aingĩrĩte kwenja Mount Kenya, thiĩ ũkathĩnje mbũri, thiĩ ũkarute ĩĩ, coguo ndekire atĩa, maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩgetha ũdefile tĩri wa kwanyu, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, Ngai rĩ kumanagia na hau ehere tĩri-inĩ ũcio, Caitani ahote rĩu kũoperate tĩri-inĩ ũcio. Rĩu kumanagia na hau mĩrimũ, maũndũ, macira, cioho, mathirĩ, ona mathirĩ maingĩ makiumĩte tĩri-inĩ ũyũ. Thĩna witũ ndĩrenda kuga atĩrĩ, wĩ tĩri-inĩ akĩreka iga atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova ekuga, mũndũ ũyũ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ atĩ mũndũ ũtarĩ mwana, mũndũ ũtakagacĩra, mũndũ ũyũ nĩ atũre thata. Mũndũ ũyũ ndakanagĩe mwana, tondũ mwana nĩ kĩrathimo, yani mũndũ ũyũ ndakanarathimwo. No ũmũthĩ ũguo aciari aitũ mangĩtwĩra ma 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 Caimo, tareke ngwĩre atĩrĩrĩ haha, ĩnũĩ ũmũthĩ ũngiuma haha ũthiĩ ũkagũre mũgũnda matu, no ũthereme. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũgũre mũgũnda, andũ arĩa magũrĩte mũgũnda haha na mandĩke handũ haha, ũngĩthiĩ tĩri ũcio ũhoere, na ũrutĩre magongona marĩa magũ nĩ kũruta makũdedicate tĩri na makũũtigithũkania na maũndũ macio, kumanagia na hau rĩ, tĩri ũcio no ũthereme. No gatĩri ga kwanyu, gatĩri ga kwanyu Kau ndũngĩtherema. Ndũngĩtheremera. Kaihũrĩte irumi. Gatĩri ga kwanyu rĩ, kaihũrĩte ũthũ. Kaihũrĩte ũthũ. Gatĩri ga kwanyu guka witũ akuire nĩ kũhũta, akiuga gatĩri wakwa ndũkanendio, tĩri wakwa ĩ, akĩmiragĩra mbakĩ kuo. Rĩu tĩcoke ũnjĩre rĩu akĩnyuagĩra tũrũbũ kuo. Rĩu tĩri ũcio wa gwitũ rĩ, na nĩwe ndatuĩtwo. Rĩu tĩri ũcio ũihũrĩte mĩario mĩingĩ mũno, wĩna rekondi njũru mũno. Akiuga araka akaiga, ĩ nĩ mũĩ no nyendie tĩri ũyũ. Nageta mamu wanyu. Ĩno nyoka bi tĩri ũyũ no ndĩwendie. Kamũgũnda gaka no ndĩkendia. Kamũgũnda gaka niĩ mwangi ũguo mũrangia rĩ, kamũgũnda gaka rĩ nĩngũkendia. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nake Caitani akoya rekondi ĩyo, kamũgũnda kau akandĩka haha. Ona kamũgũnda kau mũico mũico no ũkore he mũndũ wakendia tondũ kwĩna rekondi yandĩkirwo kũu ya kwendio. No karora tathiĩ ũkarora nginya kũndũ guothe bamĩrĩ ciendagia mĩgũnda matigagĩrĩra mũgũnda ũcio nĩ wathira. Na ũmenye nĩ matĩri nĩ ũigaga rekondi na nĩ ũiguaga ta rĩu tĩri ũngĩrwo ndũkanendie ũcio tĩri nĩ waigua ĩni na ndũkariganĩrwo nĩ wandĩka mũgũnda ũyũ ndwendagio. Nĩguo niĩ ndiendagio kũndũ kũngĩandĩkwo tĩri ũyũ rĩ ndũkanacirĩrwo nĩ wandĩka niĩ ndiciragĩrwo ũngĩhĩtio gũcirĩrwo. Na he kũndũ kũngĩ kwandĩkagwo ũyũ tĩri rĩ mĩhaka rĩ ndiogokagio. Ũngĩkageria kuogokia mũhaka tu wogokie kamũhaka gaku we kumaragia na hau nĩ wathiĩ tondũ tĩri ũcio matha ũcio wa kwanyu rĩ nĩ andĩkĩte matha wa kwanyu nĩ andĩkĩte we ndaciragĩrwo na nĩ mwathĩki matha wa kwanyu nĩ mwathĩki mũno. Matha wa kwanyu rĩ ndarakaragio ũngĩmũrakaria ta rĩu okay mũndũ oiga mũgũnda ũyũ ndũgayanagio mũkahĩtia mũgayanie kumanagia na hau caitani akoya rekondi ĩyo andũ aya nĩ magaya ateng'ere andũ aya nĩ magaya rĩu kumanagia na hau rĩu kĩrumi kĩu bitterness kumanagia na hau rĩ rĩu amũhũre na mĩario ĩyo kumanagia na hau rĩu mũrĩtũraga na thĩna kũgiĩka mbara moritũ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ bamĩrĩ ĩngĩ o ũguo tu ya o ũguo tu gũcirĩra kamũgũnda ũguo magĩtemengana ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũrĩtwo ndũkanacirwo na mũgũnda ũcio ndũkanitwo thakame rĩu mũtemengwo na mũtemengani othe nĩ athiru tondũ tĩri ũcio nĩ waigire record. Na nĩkĩo ndĩrenda kũũria atĩrĩ haha tĩri wa kwanyu wandĩkĩte atĩa nĩ ũgatherema tĩri wa kwanyu wandĩkĩte atĩa nĩ ũgathiĩ na mbere angĩkorwo ndwandĩkĩte nĩ ũgathiĩ na mbere rĩ tondũ ũmũthĩ ũguo kwĩ andũ maragerera ruo ũthata nĩ tondũ wa tĩri ũngĩka atĩa nĩgetha tĩri wa kwanyu kumanagia na hau rĩ ũgwĩtĩkĩre. Na nĩkĩo tũiga haha ũngĩgũra tĩri ũmũthĩ ũguo ũhote kũ-dedicate tĩri ũcio tondũ no nginya ũ-dedicate tĩri wothe kwĩ Ngai. Wa dedicate kumanagia na ũtuithanio na maũndũ marĩa na kumanagia tĩri ũcio warĩrio wĩrwo ũmũthĩ kuma ũmũthĩ we tĩri ndũrĩ wa Kamande kuma ũmũthĩ tĩri ũyũ wa Saimo na rĩu we nĩ ũgwĩtĩkĩra Saimo na rĩu maũndũ marĩa maumaga Kamande thutha we matigũkuma rĩu we kuma ũmũthĩ ũguo irathimo iria Ngai athĩte cia Iburahĩmu rĩu kumanagia na hau rĩ igĩe na Saimo. Very true. Koguo tĩri no bata mũthĩnjĩri Ngai nĩguo awarĩrie nĩguo ngonie athuri a itũra rĩa Jericho rĩ mathiĩ mona tĩri wakwa rĩ wĩna thĩna tĩri wakwa rĩ wahandwo rĩ ũciaraga ũrehaga ũthata na maĩ ma kũrĩa rĩ nĩ mahunithagia. Kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria wega gĩkaiga atĩrĩrĩ athuri acio rĩ mathire ũguo magĩkora makĩmenya nĩ kũrĩ na mũndũ wa Ngai gwĩtagwo Elisha matiathire ũhoro wa kwĩyetha nĩ mangĩathire tondũ gwakĩ na athuri ruta mbũri ruta magongona nĩ ũngĩekire ona matiathire kwĩyetha mamenyire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩhonia gĩa gũkũ rĩ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ na mũndũ wa Ngai tondũ thĩinĩ wa mathĩna mothe rĩ Ngai nĩ aheanaga solution thĩinĩ wa moritũ mothe Saimo Ngai nĩ aheanaga kĩhonia moritũ macio me kwanyu rĩ Ngai ena kĩhonia na Ngai rĩ he mũndũ ũrĩa amũrĩte nĩ tondũ wa mathĩna macio ma kwanyu. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno Saimo nona thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kwaga kũmenya atĩrĩrĩ no Ngai amũrĩte nĩ tondũ wa thĩna ũyũ nona cancer ĩyo ĩragũthĩna ĩragũthĩnia cancer ĩyo ĩragũthĩnia no Ngai amũrĩte nĩ tondũ wa cancer ĩno na ũcio nĩguo thĩna mũnene mũno. Na caitani kĩrĩa ekaga Saimo rĩ endaga gũ separate na mũndũ ũcio Ngai amũrĩte no ũkanina thĩna ũcio waku agakũhũrithia cenga thiĩ kwang'ania twarĩra cũcũ wanyu ndiraiga ndũkamũtwarĩre thiĩ ũngĩkaiga atĩ nĩ kwĩyetha rĩ ta imagine ũrutĩirwo magongona ũthahirie tĩri ũkagũrũka kumanagia na hau rĩ rĩrĩa weka magongona macio mothe na sarakaci icio rĩ nĩguo ũroka kwĩ Ngai na ũrenda atĩ Ngai rĩ ningĩ kĩama kĩu rĩ kĩringĩke ndagĩka ĩyo gĩtikũringĩka gĩtingĩringĩka kĩu ta imagine kũu nĩ kũhũthia Ngai watiga Ngai haha wathiũrũrũka waruta mbũri thiĩ ũrute kĩ waruta ciondo waruta kĩ woka kwa Ngai rĩ wetio mũhothi rĩ ai nĩ gũtunywo andũ me wĩra na hĩndĩ ĩyo ũrutĩte mabũri na gũkũ na hingo ũrutĩte mabũri ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ athuri a itũra rĩa Jericho rĩ mamenyire atĩrĩrĩ tũtikũgĩra athuri acio tũtikũgĩra athuri acio tũrũbũ tũtikũgĩra athuri acio mbũri kĩrĩa tũgwĩka rĩ kĩhonia gitũ rĩ kĩna Elisha kĩna ndungata ya Ngai magĩthiĩ makĩgĩra Elisha Magĩũka makĩmũrehe thĩinĩ wa family, makĩmũhe mathĩna mao, tondũ ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno, kwaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũgiaga. Tondũ ũmenye matiamwĩrire, matiathire mamũrie atĩ mũndũ wa Ngai ta tũthĩri itũra rĩrĩ tona ũrĩa rĩ rĩega mũno o ta ũrĩa ũrakĩrĩona, makĩona nĩ rĩega mũno, akĩmwĩra atĩrĩrĩ no kũndũ gũkũ rĩ kwĩna thĩna ũmwe atĩ maĩ ma gũkũ nĩ mahũnithagia, na guo tĩri wa gũkũ rĩ ũrehaga ũthata. Ta imagine makĩmũhe ka history, tondũ nĩkĩo ndiga atĩrĩ haha Saimo, no nginya mwĩroreri witũ ũkorwo na ka history. Nĩkĩ gĩa kwanyu, thĩna waku nĩkĩ, thĩna wa kwanyu nĩkĩ, nĩkĩ gĩkũgiaga, nĩkĩ wonaga ta kĩgiaga family yaku, tondũ nginya njohi nyingĩ ta reke ngwĩre, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratũrera haha, nona njohi ũmenye nĩ kĩrumi, njohi nĩ kĩrumi. Na kĩo kĩngĩ kwenja kiugĩte ũngĩgakorwo na mwana ũranyua njohi na mwana ũcio ndakũiguaga na mwana ũcio ndagwathĩkagĩra, mũndũ ũcio waku nĩ kũmũruta nja ya itũũra ahũrwo na mahiga akue. Aya mũndũ ũcio, mwana ũcio nĩ mũrĩu, mwana ũcio ndaiguaga ithe kana nyina, mwana ũcio arutagwo nja ya itũũra akahũrwo na agakua. Nĩ kuga atĩ akoraga ti mwana ũkũragwo nĩ roho ũcio, tondũ kwĩ maroho tũrabatara kũrũa namo. Njohi nyingĩ na andũ aingĩ manyuaga njohi, ũkona njohi icio ti njohi cia kawaida, nĩ kĩrumi, na nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Ciana icio ikoragwo igĩtahĩkwo nĩ tĩri wa kũu. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno, nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50, ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain, ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ, gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ, nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ, gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ, yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi milioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer, wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Njohi nĩ kĩrumi, njohi nĩ kĩrumi, na maita maingĩ wonaga kũndũ family ĩranyuo njohi, ũgakora kũndũ kũu andũ othe nĩ njohi, kuma mũciari, ciana, ona mahoyanaga tũthigara, mahoyanaga tũcohi, atĩ mũndũ nĩ ũtigirie, atĩ mwana na ithe marahoyanaga gathigara, marahoyanaga thigara njohi. Maita maingĩ kũndũ kũu kwĩna kĩrumi gĩa tĩri, nĩguo okay, kĩna kĩrumi gĩa tĩri, nakĩo Saitani arenda thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ amanyite na roho wa njohi, na nĩgetha kumana kĩgĩa na hau rĩ mage matunda, mage maciaro, na rita rĩa mũico rĩ magakorwo nĩ makuĩte na matigatiga mbeũ. Nĩguo okay, ta rĩu karora Maita maingĩ thĩinĩ wĩ family ĩkoragwo na njohi kwĩna kĩrumi no tuirie mũno no thunguthe mũno. Ũkona mathĩna ma. Ũkona mathĩna family nĩ ĩkoragwo na kĩrumi gĩa tĩri. Kũndũ ũrona njohi nĩ ĩranyuo ti njohi ya kawaida. Ũkona atĩ nginya guka we nĩ anyuaga njohi njohi kwĩ njohi wonaga Kwĩ andũ mehoĩ manyuaga njohi kambĩ mambatanagia othe marĩa rĩu kuma guka rĩu nginya kĩrĩa gacũkũrũ. Kũu kwĩna kĩrumi gĩa tĩri. Ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania thĩinĩ wa family ĩyo rĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi gĩa tĩri. Ũguo kũnyua njohi ũguo ndirĩ kwĩ nĩ njohi yothe. Tondũ kwĩ andũ manyuaga njohi ũgakora maũndũ mao nĩ marathiĩ na mbere wega. Kwĩ andũ manyuaga njohi ciana ciao itikaingatwo thukuru. Kwĩ andũ manyuaga njohi ũgakora nĩ mareka maũndũ mao Me sawa. Me sawa. No kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi family kumanagia na hau ametiganĩrie. Kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi ona ciana ciake ciage gũthoma. Na nĩ tũigire haha njohi hĩndĩ ciothe rĩ ĩrehaga gĩconoko. Njohi yonanagia njaga. Na nĩ tũigire haha ũkĩnjĩra haha andũ thikũ ici matirogagwo makoya maratathi marogagwo makĩnyua njohi. Rĩu nakĩo kĩrumi rĩ kũndũ kwĩna kĩrumi rĩ maita maingĩ ũkoraga kĩrumi kĩa tĩri rĩ ũkoraga family ĩyo rĩ yũrĩire njohi-inĩ yothe. Ĩĩ nĩguo. Atĩ gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩonia ũrĩa ũngĩ njĩra. Na kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi no ũkore thĩinĩ wa family ĩyo maũndũ make nĩ marũgama. No kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi kumana kũu kũndũ kwĩna kĩrumi ũkore family ĩyo rĩ kumanagia na hau nĩ yaharagana. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ tũkugaga atĩrĩrĩ ũkoraga thĩinĩ wa family kũndũ kwĩna kĩrumi gĩa tĩri rĩ tĩri wa kũu rĩ nĩ kũmatahĩka ũramatahĩka. Okay. Ũgakora family ĩyo tĩri ũcio rĩ nĩ gũthika ũthikaga andũ. Ĩĩ nĩguo. Kũigua atĩ kũndũ kũu gũkuĩte andũ aigana ũna. Kũndũ kũu matũraga makuaga. No tuirie mũno kũndũ guothe kwĩna kĩrumi gĩa tĩri. Ũkoraga tondũ tugire kĩrumi gĩoka rĩ gwakorwo na kĩrumi gĩa tĩri tĩri nĩ gũtahĩka ũtahĩkaga andũ. Ũkoraga andũ acio mathikaga andũ. Kwĩ family ithikaga andũ Saimo. Ĩĩ nĩ mũno. Ũkaigua atĩ kũndũ kũu gũkuĩte gũkuĩte gũkuĩte. O mwaka O mwaka nĩ mathikaga mũndũ. O mwaka nĩ mathikaga mũndũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũkoraga nĩ kwĩna mĩrimũ ĩno ya gũtiganĩrwo. Kũndũ kũu ũcio akuĩte nĩ cukari, ũcio akuĩte nĩ pressure, ũcio akuĩte nĩ kĩ, akuĩte nĩ kĩ. Maita maingĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kũndũ kwĩna kĩrumi gĩa tĩri rĩ ũkoraga mĩrimũ ĩno kwĩna ka pattern kamwe karathiĩ gakahanĩka hamwe. Atĩ wahota gũkora andũ tana tugaga andũ erĩ nĩ ega rĩ ũkiuge ũyũ nĩ mũtino rĩ no andũ ka pattern kangĩkinya atĩ andũ atatũ andũ ana rĩ we Saimo ũgota na handũ haha hena thĩna we. Nĩma nĩma. Ithuĩ ndũkuona handũ haha hena gathĩna we. Hena kaũndũ kararia ũrabatara kwaria ta andũ a Jericho. Family ĩno itũ nĩ njega mũno. Family ĩno itũ no tũthereme. Family ĩno itũ no tũtonge. No thĩna wa gũkũ gwitũ rĩ gũkũ gwitũ gwĩ gathĩna. Andũ a gũkũ gwitũ nĩ makuaga nĩ njohi. Andũ a gũkũ gwitũ moragagwo nĩ pressure. Andũ a gũkũ gwitũ moragagwo nĩ mĩrimũ ya cukari. Ĩno nĩ njĩra ya kuonania atĩrĩrĩ kũndũ kũu kwĩna thĩna. Na nĩkĩo nginya ndagĩtarĩ arĩa maratũrora haha rĩngĩ nĩ mathiaga magakũria kwanyu kwĩ mũndũ gwake baba Acoke na mũciĩ. Acokera mũciĩ. Kwanyu kwĩ mũndũ kwanja mĩrimũ ya cukari moragia mũno. Moragia mũno mĩrimũ ya cukari moragia mũno. Kwanyu kwĩ mũndũ mũrimũ wa cukari nĩgetha mamenye atĩ nĩ kana lifestyle kana atĩ kana nĩ wa kũrithi. Atĩ okorwo nĩ wa kũrithi mawĩtaga diabetes ya kerĩ mamĩtaga mamĩtaga ya kerĩ kwĩ 1 na kwĩ 2. Rĩu tondũ nĩ moĩ atĩrĩ ĩno ya pattern ĩno rĩ ĩno rĩ ti ya lifestyle ĩno ti ya mĩrĩre ĩno rĩ nĩ ya kũrithi kuma kwĩ family. Ngoria atĩrĩrĩ kagũtarĩ irathimo ũngĩrithi kuma kwĩ family. Ndũngĩrithi mĩaka mĩingĩ kana ndũngĩrithi mĩaka mĩingĩ ta ya cũcũ witũ wa 19. No ũrithire tu irumi no ũrithire tu maũndũ moru tondũ gwĩka demon mapepo marũgamaga harĩa makageria gũkũhũra na mĩrimũ ĩrĩa. Na nĩkĩo Saimo niĩ njugaga niĩ ũkũhe kĩndũ ona ndĩrerire andũ nĩ gwĩtigithũkania na maroho ma gwitũ nĩ gwĩtigithũkania na mapepo ma gwitũ. Niĩ nĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo gwitũ no niĩ ndirĩ wa kũu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akĩra Jeremiah ndakũĩ ona ũtanombĩka nda ya mami wanyu. Niĩ ndirĩ wa gwitũ nĩ kũhĩtũkĩra hĩtũkĩire kũu. Tondũ nĩkĩo Caitani rĩ niĩ ndiĩtĩkagia. Niĩ ndiĩtĩkanagia na maũndũ maya. Atĩ wathiĩ werwo ũgetĩkia. Ũgetĩkia. Na nĩtũkĩra tũmone ngoma rĩu arageria gũtũnyitĩrĩria mũno Saimo. Coka kwanyu thiĩ ũkeyethe. Thiĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ arenda gũkũnyitithania tu na mapepo ma kwanyu kũrĩa umĩte. Ĩĩ nĩguo. Ũcoke kuo. Ũcoke kuo. Saimo he mũndũ ũngĩranjĩria niĩ njĩtagwo mũndũ wa rudi nayo. Rudi nayo. Nĩ kuga atĩa? Rudi nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we rĩ We ndarĩ kĩndũ akĩte kwao gĩcagi ndarĩ kanyũmba. We nĩ mangĩthiĩ mathiko rĩ acokaga na ngari ũyũ. Tondũ metagwo rudi nayo. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ caitani endaga gũtũnyitithania tu na maũndũ maya na irumi icio ciaku kwanyu. Thiĩ ũgathĩnje, thiĩ ũgĩke magongona mau. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩ, rĩrutagĩrwo ngoma. Ũmũthĩ caitani atũnyitithanĩtie na irumi cia gwitũ, agagũtũtokoyania, agatũtokoyania. Wageria gũthiĩ kwĩruta kuo rĩ, kumanagia na hau ũgecoka. Na nĩkĩo andũ marathĩna. Simo waumire haha ũgĩtiga Ngai, ũgĩthiĩ ũkĩrwo ũthiĩ ũkeyethe, ũgĩthiĩ ũkĩruta magongona, kumanagia na hau rĩ, ũkĩnyitithanio tena na magongona na maroho marĩa watoretie. Kumanagia na hau rĩ, weka maũndũ macio rĩ, ũrambirie kũrwara, ũrambirie gũthĩna, ũrathiĩ ũraingatwo, ciana ciaku iraingatwo, ihiko irathira, tondũ wecokirie kũrĩa umĩte. Maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere, rĩu ũracoka kanitha-inĩ. Ũracoka kanitha-inĩ. Rĩu nĩ kwĩroka kwĩrwo na ta reke ngwĩre, na nĩ ngwĩra kwĩra andũ haha. No na kahinda tũgũka nako, andũ megũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ maita maingĩ rĩ, andũ marenda kwĩnyitithania na maũndũ marĩa, kwĩhaka gĩko. Andũ marenda kuma kũrĩa maumĩte, kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ta imagine Ngai akũrute haha, mwĩroreri witũ haha. Ũcoke ũcoke. Ũcoke ũcoke ho. Ngai akũrute kwanyu kũu, agũteithie ũthiĩ wake kanyũmba. Kumanagia na hau rĩ, ũcoke ningĩ ngoma ĩngĩ ĩgũcokie kũu. Ĩthiĩ kũnyitithania ĩka magongona maya. Waconorithia Ngai ũrĩa ũrakũhete ũhoti ũcio wa gwetha mbeca icio. Wacoka kũndũ kũnene. Wacoka thutha. Wahũthĩra wĩra mũritũ. Magongona macio wacokie na kũu. Wenyitithania rĩu kumanagia na hau, wohanio wega. Yaani kũrĩa ũreohorete kuma kwĩ maroho rĩ, kumanagia na hau rĩ, maroho mau na irumi icio cia kwanyu cia tĩri rĩ, ningĩ weyoha rĩngĩ. Wacoka ningĩ square one, o harĩa ningĩ waumĩte. Nĩguo. Na nĩkĩo kĩatũma one ũmũthĩ andũ mena moritũ maingĩ, mena mathĩna maingĩ, andũ mena kĩrĩro, andũ mena maithori, andũ mena maruo maingĩ maragerera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marenyitithania namo, wa irumi iria marenyitithania namo kũrĩa Ngai amakũrĩte magecokia. Nĩguo. Genesis 3:17 nĩ atĩrĩrĩ. Genesis 3:17. Ningĩ Ngai akĩra Adamu atĩrĩ, tondũ nĩ wathĩkĩra mũtumia waku na warĩa matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra atĩ ndũkanarĩe, thĩ nĩ yarumwo nĩ tondũ waku, ũrĩrĩaga irio ciayo na ruo rwa mĩnoga matukũ mothe ma muoyo waku, ĩrĩgũciaragĩra mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ. Irumi njũru ma. Irumi njũru. Tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩ, hĩndĩ ciothe twaga gwathĩka, twaga gwathĩkĩra tĩri, twaga gwathĩka ũrĩa Ngai atwĩrĩte, kana twaga gwathĩkĩra Ngai, kumanagia na hau rĩ, tĩri rĩ, ũciaraga mĩigua. Nĩguo. Hĩndĩ ciothe twaga gwathĩka, tondũ kĩrĩa kĩratũma Ngai arekererie judgment kana kĩrumi haha thĩinĩ wa Adamu rĩ, nĩ tondũ nĩ akwaga gwathĩka. Tondũ erĩtwo ndũkanarĩe mũtĩ ũrĩa, na ũngĩkaũrĩa no nginya ũgakua. Koguo kwaga gwathĩka rĩ, nĩ gũtũmaga Ngai arekererie kĩrumi. Nĩ gũtũmaga tĩri kumanagia na hau rĩ, ũtũtahĩke. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana maregete gwathĩkĩra Ngai. Na kũhe kĩndũ Caitani ekaga. Caimo nĩ njĩraga andũ haha, kaba mũndũ akũiye mbeca ciaku ciothe, no ndakanakũiye wĩtĩkio ũrĩa wetĩkĩtie Ngai waku. Nĩguo. Caimo kĩrĩa gĩgũkinyĩtie haha nĩ Ngai ũrĩa waumire nakuo, wake kwanyu Nyandarũa. Nĩguo. Kĩrĩa gĩgũkinyĩtie haha na kĩrĩa gĩgũkagia, gĩkũigĩte hau, nĩ Ngai ũrĩa waumire nake kwanyu, Ngai ũrĩa waheirwo wĩtĩkio ũrĩa we mwenyewe wamenyire. Nĩguo. Na Caimo ndiũĩ tũrorete nakũ, tondũ kaba mũici akũiye mbeca, no mũndũ ndagakũiye wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ mbeca no wone ingĩ, no wĩtĩkio wa gwĩtĩkia Ngai na ngoro ya kwenda Ngai kumanagia na hau no ũmĩage. Na andũ nĩ maiyĩtwo mũno. No ũcio nĩguo ndakwĩra, ũguo nĩguo ũrĩa mũru mũno. Caimo tareke ngũrie atĩrĩrĩ haha, no wakwĩrire wende Ngai, no wakwĩrire ũthiage kanitha, no wakwĩrire ũtungatage Ngai, Nĩguo. no wakwĩrire ũhonoke. Nĩ mũgambo ũrĩkũ ũiguire? Nĩ matua. Nĩ matua mau. Ngai ũcio nĩ akwĩrĩte ndũkanamũtungate, Ngai ũcio nĩ akwĩrĩte ũmũtige. Nĩkĩ tũrathikĩrĩria andũ gũkĩra ũrĩa tũthikĩrĩrie Ngai? Nĩkĩ tũratua andũ Ngai? Atĩ andũ nĩo marĩtwĩraga ũrĩa tũgwĩka, na Ngai ũcio ndarĩ atwarĩria. Ĩka Ngai aragia maũndũ mangĩmũgũithia. Ĩka Ngai we mwenyewe gatatũĩ kĩrĩa tũgeragĩra. Ĩka mũndũ araria tũkamũtua Ngai. Ĩka mũndũ aratwĩra maũndũ marĩa agatũte compass ya kũrĩa tũthiaga. Ĩtagwo randa. Ũrĩa njigua mbeũ njĩthĩ ĩkiuga ndege ĩngĩaga randa ĩtagwo randa kana ĩtagwo ndĩ niko randa ĩngĩaga randa ĩyo nĩ gũthiĩ nĩ kũra yũraga. Ũmũthĩ andũ aingĩ matirĩ na randa tondũ Saimo kĩrĩa gĩgũtongoragia nĩ Ngai. He mũndũ ũratũrora haha kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau nĩ Ngai, nĩ wĩtĩkio wa Ngai, nĩ wĩtĩkio wakwa, nĩ Ngai ũrĩa wandutire gwitũ Kandara, nĩ Ngai ũrĩa wandwarire Amerika, nĩ Ngai ũcio. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahe kanya ga kũmathĩra Ngai, niĩ nĩ niĩ kũmatha Ngai, niĩ nĩ niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrabatara anduire matua, niĩ nĩ niĩ ndĩrabatara gũtua matua ma gũtungatĩra Ngai, niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa tũrutanĩtie na Ngai, niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩkĩire, niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai kũrĩa ndutĩte, niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Adamu o nĩguo ekire. Kumanagia na hau rĩ, Ngai akĩrekereria judgment, kwaga gwathĩka, kwaga gwathĩka. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte kwaga gwathĩka rĩ gũkĩrĩte nĩ ta kũhoya mĩhianano. Kwaga gwathĩka rĩ nĩ ta gũthiĩ kwago. Kwaga gwathĩka, mũndũ wagĩte gwathĩkĩra Ngai na mũndũ ũthiĩte kwaganga, andũ aya nĩ ũndũ ũmwe. Kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ atĩa Ngai hihi agwathĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩke, nĩ atĩa ũtekaga, nĩ ũremi ũrĩkũ we waremeire Ngai? Tokorwo nĩkĩo Ngai arekereirie mĩigua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ ũmũthĩ thĩinĩ wa tĩri mũingĩ Saimo ihũrĩte mĩigua, maũndũ ma gũtũra matũthecangaga, wĩigue nĩ maruo. He mũndũ ũratwĩrorera haha ena mũigua, ena mũigua wa cancer, ena mũigua wa mĩrimũ, na nĩkĩo Paũlũ oigaga atĩ niĩ ndatũraga na mĩigua, na mũthenya ũmwe ngĩhoya Ngai anjehererie mũigua, ngĩhoya maita matatũ Ngai akĩaga kweheria, tondũ nginya he mĩigua Ngai atangweheria nĩgetha twambe tweherie ũremi, twambe tweherie ũremi. Ũmũthĩ maũndũ judgment ingĩ cia Ngai nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai. Saimo ũmũthĩ he maũndũ ũrabatara tu, ona ndũrabatara kũhoerwo, ũrabatara tu gũcoka kwĩ Ngai tu ũguo wathĩkĩre ũguo Ngai akwĩrĩte. Kumanagia na hau Ngai eherie mũigua ũcio. He maũndũ tu ũrabatara tu gwĩka kumanagia ndagĩka ĩno Ngai ahonie famĩlĩ yaku. He maũndũ tu ũrabatara tu gwathĩkĩra tu Ngai kumanagia na hau Ngai ahonie ciana ciaku, Ngai acirute njohi-inĩ, Ngai acirute ũmaraya-inĩ, Ngai acirute ũtharia-inĩ, Ngai acirute maũndũ-inĩ macio. Ũremi tu, ũtige ũremi. Tondũ ũmũthĩ ũguo tĩri wa tĩri wa kũndũ kũingĩ rĩ ũciarĩte mĩigua ĩrĩa atĩrĩrĩ nĩ yarumwo nĩ ũndũ waku, ũrĩrĩaga irio ciayo na ruo rwa mĩnoga matukũ mothe ma muoyo waku, ũrĩciaraga mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, nawe ũrĩrĩaga mĩmera ya mũgũnda, ũrĩrĩaga mĩmera ya mũgũnda, ũrĩrĩaga irio cia thithino na mĩnoga yaku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ. O nginya rĩrĩa ningĩ tĩri ũgakwamũkĩra. Tondũ nĩkĩ kĩarumwo? Ũmenye judgment ndĩnarekererio he mũndũ, yarekererio harĩ ground, harĩ tĩri. Nĩgetha Ngai arekererie judgment thĩinĩ waku rĩ, arekagĩrĩria tĩri-inĩ. Ũmũthĩ kwĩ judgment irekereirio thĩinĩ wa tĩri-inĩ. Nĩkĩo tĩri ũrakũrega, nĩkĩo tĩri ũragũtahĩka, nĩkĩo tĩri we ũratahĩka mahiũ maku, tondũ nĩ kũrĩ judgment ya Ngai yarekereirio tĩri-inĩ. Nĩkĩo njugire haha no nginya wambe ũndiu na tĩri, no nginya wambe ũmenye atĩ tĩri wakwa rĩ wĩna thĩna, nĩkĩ kĩraria tĩri-inĩ, nĩ judgment ĩrĩkũ. Koguo ũmenye no nginya mĩigua ĩno ĩngĩamerire, tondũ ũmenye tareke ngwĩre Saimo gũtirĩ kĩndũ gĩtathĩkagĩra Ngai. Indo ici ciothe wonaga gũkũ, indo ciothe nĩ ciathĩkagĩra Ngai. Mũndũ nowe waregire gwathĩkĩra Ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Mwĩtĩo tu na mwĩyona, mwĩtĩo tu nĩguo nginyagia mũndũ athĩkĩre Ngai. Koguo Ngai arekereire judgment tĩri no nginya ũngĩathĩkire ũrute mĩigua. Na tondũ nĩ tũkĩrĩ ahonoku rĩ, na Jesu nĩ okire rĩ, Saimo rĩ tũthiginaga nĩkĩ? Nĩ kũũria ndoria. Na tondũ nĩ tũkĩrĩ ahonoku rĩ, na Jesu nĩ okire rĩ, atumia maiguaga ruo magĩciara nĩkĩ? Tondũ kĩrumi nĩ kĩarekereirio. Nyoka ĩkurumaga nĩkĩ? Nyoka ĩkurumaga nĩkĩ? Na tondũ nĩ twakĩoheirwo. Nĩ no kĩũria ndoria. Na mũrori witũ no ĩke atĩ no kĩndeithĩrĩrie hau. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha agiĩkage. Ngai ombaga mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio atũre mũtũrĩre ũtarĩ mũritũ, ũtarĩ wa mĩnoga, mũtũrĩre ũtarĩ wa gũthĩnĩka, mũtũrĩre ũtarĩ wa ruo. No rĩu hĩndĩ ciothe gwakorwo na judgment thĩinĩ wa tĩri-inĩ, nĩguo ruo rũingĩhaga. Si mũndũ ũmũthĩ kĩ andũ marutaga wĩra mũritũ mũno, na wĩra ũcio ma ndũmateithagia. Very true. Very true. Kwĩ mũndũ ma thaa ici ũguo wĩra ũrĩa arutaga nĩ wĩra mũritũ. Ũnjĩraga arutaga wĩra mũritũ mũno gũkĩra wa bunda. Akarutĩra nginya bunda wĩra wayo. No mũndũ ũcio ma kanyamũ karĩa arona gatingĩmũteithia. Araruta wĩra ta njogu akarĩa ta nyenje. Araruta wĩra ta njogu kana ta bunda akarĩa ta nyenje. Imagine. Ũcio nĩguo wĩra wa njogu akarĩa ta nyenje. Ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. No korwo kumanagia na hau ground ĩna thĩna tondũ ũmũthĩ tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra Saimo tĩri waku nĩ gũkũhe mũtekũbicana. Ta niĩ njĩraga tĩri waku tũtirabicana nawe. Niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki ndahanda thũkũma ĩyo nĩ kũre. Rĩrĩa tũthome thĩinĩ wa rĩrĩ Alawii 18 Leviticus 18 24 ĩraiga atĩrĩrĩ mũtikanethahie na ũndũ o ũmwe wa macio tondũ ũguo nĩguo ndũrĩrĩ iria ngũingata imweherere ciethahirie. Onaguo bũrũri nĩ wathahirio nĩ ũndũ ũcio ngĩũherithia mehia maguo naguo tĩri ũcio rĩ ũgĩtahĩka arĩa matũraga kuo. Ũũ nĩ Ngai oreta Aisiraeli akamahe ũgĩthoma haha mbere kuma hau 23 hau kuma 20 akamahe maũndũ maya mũndũ ndakanakome na mũtumia wa mũtumia ũrĩa ũngĩ, yani akamahe maũndũ macio mothe na kumanagia na hau kamera atĩrĩrĩ na mutikanae gwĩka maũndũ maya ma waganu, mutikanathiĩ kwago, mutikanamĩrĩre ngoma, mutikana kome na mutumia mundu menda kana kome na mutumia wa mutumia ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ũngĩka maũndũ maya rĩ ndamũgiria rĩ maũndũ maya rĩ nĩmo matũmĩte maratũmire njeherie ndũrĩrĩ iria irarĩ mbere yanyu. Koguo mũngĩka maũndũ ta maya rĩ ona inyuĩ rĩ nĩ ngamweheria na to kũmweheria nĩ ngatũma tĩri rĩ ũyũ rĩ nĩ mũgathahia tĩri na mwathahia tĩri ũyũ rĩ nĩ ũkamũtahĩka. Nĩguo no noguo ũramera aramahe wega mũno andũ aya ndaingata andũ aya tondũ kĩrĩa Saimo Ngai akũheaga rĩ na nĩngwenda kwĩra mwĩroreri haha mbeca icio wĩ nacio rĩ ciarĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩguo okay akĩaga gwathũkĩra Ngai nacio cikĩoywo Ngai akĩeheria ũkĩneo. Nĩguo koguo wathiĩ na mbere nacio rĩ nawe wage gwathĩka rĩ no cikuoywo no ikuoywo na iheo mũndũ ũngĩ ona ndwabatara kũiywo igũthira na inengerwo mũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa ũgũtĩĩa Ngai tondũ kĩrĩa gĩothe Ngai atũheaga rĩ ti kuga atĩ Ngai imagine Ngai eragĩra Aisiraeli kũndũ kwĩna andũ angĩ na nĩkĩo aramera ndũrĩrĩ iria ci haha mbere ndacingata nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ maya na rĩu naniĩ ndamũhe kũndũ gũkũ koguo mũtikanathahie tĩri nĩgetha tĩri rĩ ndũkanamũtahĩke. Ũrĩa tugaga kwĩ maũndũ ũngĩka tĩri kumanagia na hau ũthahie na wagũthahia rĩ tĩri rĩ ũgũtahĩke. Andũ aingĩ mũno makoretwo mena mbeca magathĩna nĩ tĩri ũmatahĩkĩte. He maũndũ mekire matiathĩnirie oro ũguo, he maũndũ matarĩ namo makĩingĩra thĩinĩ wamo magĩka. Andũ acio rĩngĩ matiathiaga kwago kumanagia na hau mathoma makĩonio rĩu no wĩgitĩre rĩu nĩ ũkũiywo rĩu gĩra majini na gũkũ TZD gĩra majini Mombatha rĩu kumanagia na wagĩra majini ũkĩhingũra mũrango kumanagia na hau ũgĩthĩna. Andũ nĩ kũrĩa mataragia ma mangĩũka haha twĩrane ma ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa wekire tondũ warĩ na mbeca nĩgetha ũthĩne we. Nĩguo nĩ atĩa wekire tondũ we nĩ maũndũ maku mathiĩte wega mũno he handũ wathire ũrĩa hatagĩrĩire he handũ he kaũndũ wekire he mũrango wahingũrire he kaũndũ wekire ndwathĩnire oro ũguo. Nĩguo ona tigai ona inyuĩ mũratũrora tigai kũrutithagia hunjia wĩra mũritũ na nĩ ũramenya ũrĩa wĩkire na nĩ ũramenya ũrĩa wĩkire wĩtĩkĩre ta athuri aya aria ma ta athuri aya Jericho. Nĩguo nĩ atĩa wekire nĩgetha Ngai agũtunye mbeca icio nĩ atĩa wekire nĩgetha Ngai akweherere nĩ atĩa wekire nĩgetha Ngai agũtunye tende ĩyo nawe nĩ mũrogi. Wathire ũgĩkomwo nawe nĩ mũrogi wathire ũgĩkomwo na ũguo ũraiga nĩ Saimo aiga na ũkage kwĩra pastor Ngai niĩ pastor ta maka ndiramenya nĩkĩ maũndũ makwa nĩndathĩnire wathire ũkĩruithio wathire ũkĩnengera mbeca ciaku mũganga wathire ũkĩnengera andũ makĩrĩa mbũri mbeca ciaku wathire ũkĩnyuĩra ũtũrũbũ kumanagia na hau rĩ atĩ nĩ kwĩyetha kumanagia na hau ũgĩthĩna ũkĩnyua muma kĩrĩa kĩingatĩtwo nĩ Ngai onayo kĩingatwo ta ndũrĩrĩ iria ciarĩ mbere yaku tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Saimo na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratũrorera haha ta Ngai akwehereire na ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno Ngai gũkweherera mbeca no ikwehere no cione rĩngĩ no gũtũria Ngai thĩinĩ waku tondũ thĩna ũrĩa witũ tũkoragwo naguo nĩ kwaga kũ maintain Ngai Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa family-inĩ citũ. Na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa warĩ na Samson, kwaga gũtũria Ngai. Tondũ Samson arĩ na hinya mũingĩ mũno, no Samson nĩagire gũtũria Ngai. Na Samson aga gũtũria Ngai rĩ, maitho make rĩ, nĩ mũgũthiĩ mathire. Muonere wake, tondũ Ngai rĩ, endaga tũmũtũrie. Ngai endaga family ĩno, niĩ nĩ ngwenda mũndũrie. Na mwandũrie rĩ, maũndũ maya mwaga gwĩka maũndũ maya rĩ, tĩri wa kwanyu ndũgathaha. Nĩguo. Tĩri wa kwanyu ndũkamũtahĩka. No mweka mehia maya, kumanagia na hau tĩri nĩguo mũtahĩka ũkamũtahĩka. Nĩguo. Ũmũthĩ tũrarĩria andũ matahĩkĩtwo nĩ tĩri nĩ tondũ kwĩ mũrango mahingũrire wa mehia, nĩ kũrĩa mateĩtĩkagĩra. Saimo okorwo he ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ kũhingũra mũrango wa mehia. Tondũ ũthingu rĩ, ũthingu gũkorwo tuĩ mũthingu Saimo, gũkorwo tuĩ mũthingu nĩ kũrĩ mĩrango ĩkũhingũkagĩra yathagwo nĩ Ngai, ĩkũhingũkĩo mĩenyewe. Gũkorwo tuĩ mũthingu. Ai Ngai, Daudi akiuga ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai amũtiganĩirie kana mbeũ yake ĩhoyage gĩa kũrĩa. Nĩguo. Ti mbeca, ndĩraria ũhoro wa mbeca, araiga ndirĩ ndona, ndarĩ mũnini, ndirĩ ndona mũndũ wĩhokete Ngai. Nĩguo. Mũndũ wĩhokete Ngai, andũ aingĩ Saimo mathiaga kwagwo nĩ kwaga kwĩhoka Ngai. Nĩguo. Andũ aingĩ magĩraga majini nĩ kwaga kwĩhoka Ngai. Nĩguo. Andũ aingĩ mekaga mehia nĩ kwaga kwĩhoka Ngai. Saimo ũmũthĩ ũngĩhoka Ngai na wĩtigĩre Ngai, nĩ kwĩ maũndũ ũtangĩka. Nĩguo. Na ũmũthĩ andũ aingĩ mathahĩtie tĩri. Thĩna ti Ngai. Nĩo. Thĩna nĩo. Ona thĩna atakĩrĩ Ngai, thĩna akĩrĩ o. Thĩna ona ti ngoma maita maingĩ. Thĩna nĩ tĩri. Nĩ atĩa wĩkĩte tĩri-inĩ ũcio waku? Nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ rekondi ĩrĩkũ ĩ tĩri-inĩ yaku? Nĩ magongona marĩkũ wanambarĩria tĩri-inĩ ũyũ waku? Ũgĩtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Tondũ nĩ mnyonge. Tondũ nĩ mnyonge. Ũkĩrĩa mbeca ciene. Ũgĩthiĩ ũkĩrĩa mbeca ciene. Ũgĩũka na kũu kana ũgĩthiĩ ũkĩgũra kamũgũnda kau. Bas, ũkĩmenyaga. Ũkĩmenyaga. Ũgĩthongathongia mũhaka ũkĩmenyaga. Ũkĩmenyaga. Ũgĩthiĩ ũkĩũragithia mũndũ. Ine. Atũraga mbĩrĩra-inĩ. Ũtũraga ũhinyagĩrĩria ciana cia ndigwa. Ũtũraga ũrĩaga mbeca cia rũaru. Ũkĩmenyaga maheni. Kumanagia na hau tĩri. Karĩ kĩndekire Ngai nĩ ti Ngai. Ti Ngai. Nĩwe. Nĩwe wĩtĩkĩre ta athuri a Jeriko. Menya itherũkĩro rĩaku nĩrĩo rĩna thĩna. Nĩguo. Maita maingĩ Saimo kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ itherũkĩro-inĩ rĩa gwitũ. Thĩna wa kwanyu rĩ, wĩ gĩtherũkĩro-inĩ rĩa kwanyu, wĩ kĩhumo-inĩ gĩaku, wĩ foundation-inĩ yaku, wĩ mĩthingi-inĩ ya kwanyu. Thĩna ũrĩa ũkũgiaga ũmũthĩ, wĩ mĩthingi-inĩ ya kwanyu. Nĩguo. Nyoka ya kũraihu ndĩngĩkũrũma. Mũndũ arũmagwo nĩ nyoka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ona he taru he na kuu njugua he mundu oraganire na akiura riu mundu ta ucio kuria athie ri tondu andu matiũĩ ũhoro wake ri agathi kwambia kwira pastor njika deliverance na watigire oragana na watigire ni wamenya thina hari uri Saimo na nĩ njugire haha wĩhia wa kũragana na mũndũ ũranjĩ ndore haha agĩkorwo anoragana wĩhia ũcio ndũkarekerwo ndakarekerwo kwĩ mehia merĩ Ngai atarekagĩra kũnyũrũria roho mũtheru wa Ngai na wa kũraga mũndũ ũtarĩ na mahĩtia. Kũnyũrũria roho wa mũtheru wa Ngai nĩ ta rĩu kũruma roho. Kũruma roho. Wona andũ arĩa mathakaga na roho. Andũ arĩa mathakaga na roho mũtheru wa Ngai haha kana rĩngĩ ona kũheana ndũmĩrĩri cia maheni. Cia maheni. Mehia ta macio ndũkoherwo we. Nĩguo. Mau no ngĩka atĩ ĩyo nĩ judgment no gũtũra ũrĩhagĩra wĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Maũndũ maingĩ wonaga andũ makoragwo namo nginya mathĩna maingĩ makoragwo namo nĩ maũndũ macio mathakaga namo. Nĩguo. Saimo ũhoro ũrĩa twaragia haha ũyũ nĩ ũhoro wa mũndũ ũkuĩte. Nĩwanyita? Nĩ mwathani waneanire mwana wake akue tu nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na ndarĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na mwana ũcio wa Ngai oragirwo nĩ andũ oro ũguo. Ndarĩ na mehia. Nĩguo. Ndarĩ mũrwaru makĩmũraga nake mwathani akĩmũneaga nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Koguo ũhoro ũyũ twaragia haha ti ũhoro wa itherũ na hanini. Nĩguo. Andũ nĩ matige kũkua na itherũ na toro ũguo mũndũ ũcio akua rĩ mũndũ ũngĩ ũikaraga matu-inĩ rĩ akĩharũka tondũ roho mũtheru wa Ngai ti kĩndũ. Roho mũtheru wa Ngai nĩ mũndũ. Na roho mũtheru wa Ngai e haha na nĩwe mũhũri wa ũhũraga mũhũri ciugo iria tũraria haha. Nĩguo. Tau nĩ ahũra stamp atĩ ũguo mũraria rĩ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kwaria. Nĩguo. Roho ũcio mũtheru rĩ nĩwe ũtũmaga twarie maũndũ maya. Nĩguo. Saimo tũkahota kũhingũra andũ maitho. Nĩguo. Tũkahota kũmera atĩrĩrĩ ũrabatara tu kũhera tondũ kwĩ mehia maya ta rĩu haha rĩ Saimo gũkĩrĩ mũndũ nĩ mwĩtĩo nĩoĩ maũndũ marĩa ekire na nginya kũhera ndangĩhera. Nĩguo. Nĩoĩ nĩ atunyire mũndũ. Nĩoĩ nĩ oragire mũndũ. Ta rĩu he kandi ĩngĩ kandi ĩyo yakomire na mũhiki kanitha. Rĩu ta njĩra mũndũ ta ũcio. Ta imagine. Kanitha. Onake wake agakomwo. Nake na akomwo nĩ ciana ciake. Mehia macio rĩu ũkoherwo atĩa? Na rĩngĩ ona ndaheraga. Ona ndarĩ rĩu. No mehia maya merĩ matangĩohanĩrwo tau ũcio wa gũita thakame. Tau niĩ brother yakwa oragirwo na kana gake kena thikũ 3. Mũthenya ũngĩ karanjũria atĩrĩrĩ. Karanjũria atĩrĩrĩ, baba niambie ukweli. Nĩkĩ gĩatũmire baba witũ oragwo? Kana kau kambire gũita maithori. Na kaoragirwo, na koragirwo, ithe oragirwo kena thikũ 3. Yani ndakahe story ũrĩa baba oragirwo brother yakwa rĩ. Nĩ karenda gũthikĩrĩria, gakaigua ũru, gakĩrĩra. Gakĩnjũria atĩrĩ, rĩu tũngĩikaraga wega. Tondũ mamu wao endagia mbembe. Rĩu gakarora mũtũrĩre ũrĩa karaikara, gakarora maruo marĩa karaikara. Rĩu gakona atĩrĩrĩ, korwo baba witũ e muoyo rĩ, nĩguo maniĩ rĩ, nĩ ingĩikaraga wega. Nĩ ingĩikaraga wega. Rĩngĩ ingĩikaraga ta andũ aya. Very true. Rĩu ende kũnjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto rĩ, rĩu ũkũhonoka na ũthiĩ oro ũguo, nĩ maheni. Ngai nĩ ohagĩra mehia, no mbeũ ya wĩhia ta ũyũ no nginya ũkagetha. Nĩguo. No nginya ũkagetha. Kũragana, gũita thakame, gwĩ thakame ĩrarĩra kũrĩhĩrio. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa matĩri maitũ Caimo, maihũrĩte kũrĩra, maihũrĩte thakame. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 4 11, mũndũ wetagwo Kaini oraga Abili rĩ, Ngai erire Kaini atĩrĩrĩ, naguo tĩri ũrĩa wathamia kanua wameria thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma ũmũthĩ nĩ wa gũthũra. Nĩ wa gũthũra. Rora hau, Ngai ndarumire Kaini na hatirĩ handũ Kaini ekire atĩ hau. Ambire kwaria na tĩri, akĩmwĩra gũtũra mũndũ wa kũrũra, ũgũtuĩka mũndũ wa kũrũra. Aririe na tĩri. Ũmũthĩ Ngai nĩ arĩtie na tĩri. Gwĩ kĩrumi kĩa Ngai arekeire thĩinĩ wa tĩri-inĩ. Mũndũ ũyũ ndagatherema. Mũndũ ũyũ egũtũra mabuti, mũndũ ũyũ egũtũra njagĩra marigũ, mũndũ ũyũ egũtũra njega mĩtaro, mũndũ ũyũ egũtũra ciĩbarũa, na ndageteithie na wĩra wa moko make. Ngai narĩ korwo no atũiguĩre tha. Ngai no akorwo no harĩ korwo no aiguĩre mĩtũrĩre itũ tha. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta iherithia rĩa Ngai. Kaini erire Ngai, mwathani iherithia rĩu wahe nĩ iritũ. Tondũ Ngai nĩoĩ, nĩomenyire judgment ya Ngai ya gwĩra mũtũrĩre waku ũtũraga na moritũ. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma tũtũre na moritũ nĩ judgment ya Ngai ya gwĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ na judgment iraria thĩinĩ wa ciana citũ. Nĩ kũrĩ na judgment iraria thĩinĩ wa nginya wa bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ nginya bũrũri witũ wa thakame nĩ gũthahwo thahaga. Ona bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo, bũrũri wa Kenya, tĩri wa Kenya no ũkorwo wĩ mũthahu. Na tĩri wa thaha kumanagia na hau. Nĩ gũkuo kuaga na ũkambĩrĩria gũtahĩka andũ a kũu. Nĩkĩo nginya thaa ici no kĩrĩro nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũru, nĩ kũru, nĩ kũru, nĩ tĩri wathahire. Tondũ nĩ twaitire thakame ĩtarĩ na mahĩtia, nĩ kũrĩ na thakame ĩrarĩra kũrĩhĩrio, nĩ kũrĩ na judgment igũrũ ya Kenya. Na tũtangĩcokerera Ngai bado bũrũri witũ nĩgetha ũhonie. Ta thiĩ ũkarora kũndũ, ngwĩre kũndũ nginya kũndũ kũrĩa andũ manatemengana mũno, ta thiĩ ndandora kũrĩa twambe twarie haha ũma, kũrĩa andũ manoragwo, kũrĩa youth yanoragwo. Ũthiĩ ũrore kũndũ kũu ũrĩa gũkoragwo kũhana, kũndũ kũu gũtithiaga na mbere tondũ nĩ kũrĩ na judgment ya kũu, na tĩri wa kũu nĩ wathahire. Ona kũndũ kwĩna witchcraft kũndũ kũu gũtithiaga na mbere. Ona gũtiuraga. Kũndũ kwĩna magongona ma ngoma, kũndũ kũu gũtũraga na ing'ũki, ũkaigua maũndũ bani bani, mamu wao nĩ ararũmirwo nĩ kĩmbu. Maũndũ nĩ aratuthirwo nĩ nguru. Nĩ aratuthirwo nĩ nguru. Amenyete ciara thate. Ona ciari iria mũratwĩrorera haha, ũthiĩ ũrore family yothe wĩna witchcraft, na family ĩtarĩ witchcraft, icio nĩ family igĩrĩ ngũrani mũno. Family yothe ĩna ũrogi, family yothe yanathiĩ kwago, family yothe rĩu thaa ici ũguo nginya Mount Kenya, family yothe ĩrambararia. Na ũthiĩ ũkarore andũ arĩa othe mambararagia Ngai ingĩ, na nĩkĩo kĩratũma one andũ mathĩne haha, na ndoka haha niĩ nĩgetha ndĩmũteithie. Ũrĩa andũ marathiĩ na kũu kwĩrwo wĩyethe, magathiĩ magathĩnja mabũrũri, magathiĩ mageka maũndũ, mwico mwico Caimo rĩ, andũ acio maragirĩrĩria gũthĩna. Tondũ kumanagia na hau wĩra wa moko mao nĩ kũnyitwo wanyitwo. Tondũ Ngai ũrĩa warathimĩte mawĩra ma moko mao, kumanagia na hau mawĩra mau ma moko mao rĩ, Ngai akarekereria judgment, na kumanagia na hau rĩ, irathimo ciao rĩ ikanengerwo Pastor Sam. Nĩguo. Agatunywo indo ciothe. Agatunywo indo ciothe, akaingatwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kweherio thĩinĩ wa Ngai. Na nĩkĩo Kaini rĩ, eherire mwathani, mwathani herithia rĩu wahe nĩ iritũ. Ehera rĩ, kumanagia na hau rĩ, kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, nake Kaini rĩ agĩcoka kũ presence-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ family cigana Ngai eherete na akarekereria judgment hau. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ family cigana, nĩ biacara cigana Ngai ehereire. Wambĩtie wĩra wega na ũkambia na Ngai. Ona nĩ kanitha cigana Ngai ehereire. Wambĩtie kanitha wega na njĩra njega na ũkambia na Ngai. Kumanagia na hau mũkĩona na mũndũ ũngĩ agĩkwĩra nĩ kũrĩ tũnyamũ tũgĩragwo tũkaigwo kanitha-inĩ, nĩ kũrĩ tũthitũ tũgĩragwo tũkaigwo biacara-inĩ, nĩ kũrĩ tũthitũ tũgĩragwo mũthuri agekĩrĩrwo akarita. Nĩguo. Akũneaga indo ciothe. Agakũneaga indo ciothe. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo mũthuri agoka na mbeca ciothe anyitĩte agekĩra maitho-inĩ, agekĩra moko-inĩ. Kumanagia na hau ũkeheria Ngai thĩinĩ wa family. Nĩguo. Na weheria Ngai thĩinĩ wa family kumanagia na hau nĩkĩ kĩingagĩra, tondũ Ngai ehera nĩ Caitani ũingagĩra, maroho moru nĩmo maingagĩra. Kumanagia na hau ũgakora maũndũ marĩa ũrekaga mothe nĩ makinya mũthia. Kumanagia na hau maũndũ maku magakagarũrũka. Ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ magarũrũkĩtwo nĩ maũndũ. Waumire kanitha-inĩ ũgĩtiga Ngai, ũgĩthiĩ kwa ciama cia mbũri, ũgĩthiĩ kwĩyetha. Kumanagia na hau maũndũ magĩkũgarũrũka. Rĩu ũmũthĩ ũguo ũroka kanitha-inĩ na mĩthece. Simon tareke ngwĩre, ũcokete ũguo, ũconokete ũguo, tondũ ũrageria gwetha presence ya Ngai rita rĩngĩ. Rĩu ũhana mũndũ wĩtagwo Samson, ona ũranyitwo guoko nĩ kĩhĩ. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũtangĩagũteithirie rĩu ũrateithio nginya nĩ andũ othe. Ũrateithio nĩ andũ acio wahũthĩtie mũno, nĩ tondũ ũrĩa wakũnyitĩte guoko nĩ eherie nĩ Ngai. Rĩu ũmũthĩ guoko gwaku ũrabatara tu kĩndũ gĩothe gĩgũkũnyita guoko. Nĩguo. Tondũ hinya wa Ngai nĩ weherie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ kũrĩ Simon mũndũ ũratwĩrorera haha, no tũtũrie mĩgũnda itũ, no tũtũrie tĩri witũ tũtarĩ twagũthahia. Na nĩ kũrĩ no tũtũrie Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, anyway, Ngai okaga gũcera thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden o thaa kenda, tondũ Ngai nĩkuo okaga fellowship we na Adam. Ũmũthĩ nĩ family cigana Ngai angĩgĩa na fellowship nao? Kĩingĩ. Ndenda twarie Eden rĩ, Ngai okaga kwarĩria Adam, nokaga fellowship thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Koguo kanitha ya mbere rĩ yambĩrĩirio Eden, tondũ kanitha nĩ fellowship. Nĩguo. Ya andũ a Ngai. Na kanitha yambĩrĩirio thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden na yambĩrĩirio nĩ Ngai, na Ngai nĩ okaga. No Adamu ehia rĩ, kumanagia na hau rĩ, Ngai akĩehera. Adamu akĩehera harĩa macemanagia na Ngai. Tondũ ũguo nĩguo Caitani endaga atweherie tu harĩa tũcemanagia na Ngai. Caitani endaga tu eherie tu fellowship yaku na Ngai, aeherie ngwatanĩro yaku na Ngai. Kumanagia na hau nĩ akweheria. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana marahũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kweheria ngwatanĩro yaku na Ngai. Simon ndũkanjĩre tondũ ũmũthĩ ũguo rĩ, twerie mahaha rĩ, niĩ ngĩhonoka kwĩ andũ aingĩ mũno twahonokire nao. Nĩguo. Twahonokire nao andũ aingĩ mũno. Na andũ arĩa ndakũrire kanitha-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno twahonokire nao. No tũtirĩ rebu ĩmwe. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ he kĩrĩa magĩrĩte na mathiĩte na nia fulani thĩinĩ wa kanitha. Rĩngĩ makĩona kana makĩaga. Rĩngĩ makĩona kana makĩaga. No niĩ rĩ, angĩkorwo niĩ ndathiĩte nayo nĩ ya gwetha Ngai rĩ, Simon no nginya ingĩonire Ngai. Na no nginya ingĩamenyire nĩ mũgambo ũrĩkũ wanjĩtire. Tondũ ti mũgambo wa Simon, we ti mũgambo waku wanjĩrire thiage kanitha. Koguo Simon ndũngĩnjĩra ndikanathiĩ kanitha, tondũ niĩ nĩnjũĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire. Nĩguo. Ona kwĩ he rwĩmbo mainaga ũguo. Mũgambo ndũkariganĩrwo nĩ mũgambo, ndũkanae gũkariganĩrwo nĩ mũgambo ũrĩa waiguire. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngathiĩ rĩ, nĩ ngerie gũkũra tĩri wa gwitũ. Na tĩri wa gwitũ ũtarĩ wa kũrwo, family ya gwitũ ĩtarĩ yahona, ciana ciakwa itarĩ ciahona, mĩtũrĩre ya family itũ ĩtarĩ yahona, niĩ kwa Ngai ndikauma. Na ĩngĩkahona ndikauma, ngamũgocithia nĩ maũndũ macio ĩkĩte. Tondũ njagĩrĩirwo nĩ kwenda Ngai, either nĩ anjĩkĩre kana age gwĩka, niĩ ndungataga Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtungatwo. Nĩguo. Very true. Nĩgũthomera rĩrĩ, Alawi 2022. Okay. Thome. Alawi 2022 ĩraiga atĩrĩrĩ. Kana nĩgũthomera? Akinya mbere no ũthomage. Ĩraiga atĩrĩrĩ, kethome. Okay, okay. Rũmagia irĩra ciakwa ciothe cia watho na mawatho makwa mũmarũmagĩrĩre, nĩguo mũtũre bũrũri ũrĩa ndĩramũtwara, na nĩgetha ndũkanamũtahĩke. Okay. Nĩgetha bũrũri ũcio ndũkanamũtahĩke. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrũmia maũndũ marĩa Ngai athanĩte. Nĩguo. Na weka ũguo wamarũmia rĩ, Ngai agũtwara kũu agũtwara rĩ, tĩri wa kũu rĩ, ndũgagũtahĩka. Nĩguo. Ũmũthĩ andũ aingĩ matahĩkĩtwo Saimo nginya nĩ Amerika, nĩ tondũ irĩra cia Ngai nĩ maũndũ marĩa mathiĩte namo kana Ngai ũrĩa wamatwarĩte kuo rĩ, nĩ matiganire nake. Nĩguo. Kuma rĩngĩ na hau rĩ, tĩri wa kũu wathiĩ rĩ, ũgĩgũtahĩka. Nĩguo. Na nĩkĩo nyendire ndĩroria atĩrĩrĩ, Simon no nginya wambe menye atĩrĩrĩ, nĩ ũtugi ũrĩkũ Ngai ahũthĩrire kana ahũthĩrĩte gũgũkua. Tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩgatiga ũtugi ũcio no wage, Ngai no kwehera kehera. Simon nĩ kũrĩ grace ĩrĩa yagũkuire mbere ya andũ arĩa angĩ, na grace ĩyo rĩ ĩgĩũka ĩgĩkũrehe gũkũ tũrĩ. Grace ĩyo rĩ ĩgĩtũma ũhingũre studio ta ĩno, na kumana na grace ĩyo rĩ ĩgĩkua studio ĩno. Na grace ĩyo rĩ nĩyo ĩtũragia studio ĩno. Nĩguo towe wanambĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manambĩrĩria studio ĩno makaremwo, no we nĩ kũrĩ ũtugi ũrĩa ũgũkuĩte. Na nĩkĩo ndĩrekuga atĩrĩ, Caitani agũtigithũkanagia nĩgetha ahote gũkũrũnda rĩ na gũkũnina rĩ, akweheragĩria ũtugi ũcio, no ũkona nĩ kawaida. Nĩguo ũkona gũtirĩ ũtugi waku, niĩ nĩ kawaida gũkorwo hana ũũ. Na nĩkĩo Ngai eraga Isiraeli ũguo, mwĩmenyererei mũno kũrĩa kũrĩa ndĩramũtwara, nĩgetha mũrũmĩrĩre irĩra cia watho wakwa, mũrũmĩrĩre mĩtaratara yakwa, tondũ mũngĩkauma nja wa mĩtaratara yakwa rĩ, bũrũri ũcio rĩ nĩ ũkamũtahĩka. Nĩguo andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mabũrũri ma kũndũ kũngĩ mamatahĩke, nginya me America na Saudi Arabia mamatahĩke. Saimo matahĩkĩtwo nĩ mabũrũri macio nĩ tondũ nĩ matiganire na ũtugi ũrĩa Ngai amakuĩte. Rĩngĩ wathire America ũkĩambia ngĩ, wathiĩte America wĩ mũhonoku kumanagia na ũkĩoya athuri ene, wathiĩte America ũte wĩ mũndũ ũtena pride, toria haha ũkĩambia pride, ona ndwaragĩria andũ. Wathiĩte America wĩna Ngai, ũgĩcemania na ndũrĩrĩ itarĩ Ngai, ndũrĩrĩ itoĩ hinya wa Ngai, kumanagia na hau ũkĩgarũrũka, tĩri wa America no ũgũtahĩke. Nĩguo ũngĩaga kũmenyera no wage gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, tĩri ũcio no ũgũtahĩke. Nĩguo ũigue nĩ ũradipotirwo, ũigue nĩ ũradipo, tiga kũripotwo, ona waikara kuo tĩri ũcio ndũrĩ kĩndũ gĩaku ũgakũhe, ũrĩgũciaragĩra mĩigua. Wĩ America na ũkoragwo na thĩna, wĩ Nairobi no ũtũraga ũhingagĩrwo nyũmba, wĩ Nairobi ndũrahũrĩra andũ arĩa me gĩcagi magũtũmĩre mbia. Ĩni ona ũmũthĩ nĩndigena ũmũthĩ ũguo me Nairobi matũmagĩrwo nĩ andũ ao me gĩcagi. Kana wĩ America no ũrahũrĩra mũndũ wĩ Kenya, ndũkĩnjikie kĩndũ. Njikie kĩndũ. Na ũgĩthiĩ kũu rĩ wathiĩte wega mũno. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, no nginya wĩyũrie atĩrĩ, Saimo, nĩ ha moranĩirwo, tondũ thĩna waku wĩ tĩri-inĩ. Nĩ ha moranĩirwo, rĩngĩ nĩ irĩra cia Ngai, nĩ gospel ĩrĩa yagũkuĩte, nĩ ũtugi ũrĩa wagũkuĩte. Nĩguo tũtikwaria maũndũ maya no nĩ tũkũmaria. Kwĩ andũ aingĩ mathiaga America ona green card, mũndũ ũkaigua nĩ arĩire green card, towe wiki wothĩte. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mothĩte. We ũkĩrĩa ũtugi ũcio waũkuĩte ũcio wa kũrĩa rĩ nĩ ũmaintainĩte, kana wonaga nĩ kawaida. Rĩrĩa ũgatiga na ũtugi ũcio kumanagia na hau, tĩri waku no gũgũtahĩka ũgagũtahĩka. Rĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ ũtugi ũcio ũgũkuĩte, nĩguo tĩri wa kũu ndũrĩ kĩndũ ũgakũhe. Tĩri wa kũu ũgagũtahĩka kumanagia na hau. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo thĩna mũnene mũno. Simon niĩ hĩndĩ itarĩ matũ, no ũmũthĩ ũguo rĩ nĩ ndĩtigagĩra kwĩhia, tondũ nĩ nyonaga hihi ingĩkehia rĩ, mwathani rĩ no andunye matũ rita rĩngĩ na njikare ũguo itarĩ na matũ. Koguo ngaiga atĩrĩ, nĩ ngeragia kũ maintain grace ĩrĩa yatũmire ngagĩa na matũ. Nĩguo nĩ ngeragia kũ maintain grace ĩyo ĩtũmaga hunjie, tondũ Saimo ti andũ othe, ithuĩ tũtikĩrĩ na mapasta maingĩ mũno. Nĩguo ũtugi ũcio ũtũmaga njikare na ũtheru na ũthingu ũcio rĩ, nĩ ngeragia kũ maintain mũno, tondũ neema ĩyo ndimĩoyaga ũguo, njoyaga ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Tondũ kwĩ andũ ũiguaga nĩ manyitagwo na kuona nĩ ahunjia, makomaga na atumia ene, matunyaga andũ mena maũndũ macio mothe moru mekagwo. Na niĩ ndĩna maũndũ ta macio ingĩka, no ndingĩhota gwĩka ũguo, tondũ nĩ kũrĩ ũtugi ũrĩa ũndũgamagia. Ũguo nĩguo Ngai eraga Isiraeli atĩ mũngĩgakinya bũrũri ũcio, mũndũ mũngĩgakinya bũrũri ũcio, tĩri waku mwage kwĩmenyerera rĩ, tĩri waku rĩ nĩ ũkamũtahĩka. Nĩguo Raiga atĩrĩrĩ, rũmagiai irĩra cia pole, kai njokere hau, rũmagiai irĩra ciakwa ciothe cia watho na mawatho makwa mũmarũmagĩrĩre, nĩguo mũtũre bũrũri ũrĩa ndĩramũtwara, nĩgetha ndũkanamũtahĩke. Mũtikanatũre kũringana na mĩtugo ya ndũrĩrĩ iria ngũingata imweherere. Mũtikanatũre na mĩtugo. So tũcaimo thĩna witũ nĩ character, no kũrĩ mũhonoku ũthiĩ gũkobia nĩ mĩtugo, tondũ mũndũ wothe mũhonoku nĩ arĩ mĩtugo ya ũhonokio. Nĩguo Nĩ kũrĩ mĩtugo ndũkanjie atĩ ithuĩ othe tũno kũhonoka atĩ mũndũ ahonokaga ngoro. Na ndĩrerire mũndũ anjĩre hau nĩ aigĩte nĩ ha Biblia yugĩte atĩ kũhonoka nĩ ngoro. Nĩguo. Ndũkanjĩre hau ndũkarie ũguo njĩra nĩ ha Biblia yugĩte kũhonoka nĩ ngoro. Ĩgĩte mũtikana tũrĩ na mĩtugo ĩyo tondũ mĩtugo ya mũndũ mũhonoku mĩtugo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku. Saimo nĩ kũrĩ mĩtugo ya maraya. Nĩ kũrĩ mĩtugo ya rĩu. Mũrĩu agĩtũgũgana haha ndũgũbata gũtinda ũkĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũrĩu. Nĩguo. Tondũ mũtugo wake ona gũkĩrĩ language yao. Nĩ kũrĩ nginya mĩario yao. Ũmũthĩ ithuĩ twahonoka nĩ kũrĩ na mĩtugo ũrĩa ũratwĩrorera haha nĩ kũrĩ na mĩtugo ya andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ na mĩtugo ya andũ ahonoku. Na ndũgu nĩ kuoya mĩtugo ya andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ ndiũĩ kũrĩ andũ mararutire mĩtugo ya nĩ tũrĩũka kwaria haha mĩtugo ya gũcora tattoo. Mĩtugo ya gũcora tattoo. Ĩ nĩ ngorete ũhonokio ũrĩa wakoragwo wĩ wa tene wetagwo biguna. Ũhonokio atĩ nginya mũndũ atĩ nginya ihĩĩ cia kwanyu nĩcio wĩ mũhonoku. No ũhonokio ona nĩ mũndũ ona niĩ maita maingĩ nginya ngĩũragia mũndũ wĩ mũhonoku. No ahonokire no maheni. Ũtũirĩtie maheni. Ũkarigwo na ũrahenania ũhũrwo. Waria ma nĩ kũhũrwo. Ni kwanza mũndũ ũrahenania ndĩmũthũire. Tondũ ta rĩu Pastor Sam rĩu ĩ, we ũngĩnjĩra ma no ngũhũre. Ndũngĩkũhũra. Ndingĩkũhũra. Ndwarie ma. Ndwarie ma. Mĩtugo ĩyo nĩyo yatũmire Ngai ingate. Ona rĩu rĩmwe nĩ ndakaraga. Tondũ ona rĩmwe nĩ ndoraga atĩrĩrĩ. Mĩtugo ya mũndũ mũhonoku ĩhana atĩa? Pastor Sam. Niĩ gũkũ approach gwaku rĩ kana kwaria nawe gwaku ona ingĩkorwo ngũhĩtĩirie rĩ approach yaku ũtaragĩbatara ũni approach ta mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Nĩguo. Ĩtiguo. Nĩguo. Approach ĩyo yaku ĩrakĩnjĩra na mũthuri ũcio nĩ mũhonoku. No ndũngĩkorwo wĩ mũhonoku ũke ũni approach ta maraya. Ta maraya. Ũke wambĩtie kũnjĩra ngui ĩno ya gakĩ. No ũrumanage wĩ mũhonoku. No tũrumage gũkũ mĩtambo-inĩ. Ĩyo mĩtugo ya kũhonoka nĩ ya caitani. Mĩtugo mĩtugo ĩteo ya irumi rĩ nĩ ya caitani. Ithuĩ nĩ tũrĩ mĩtugo ya kũhonoka. Mĩtugo ya kũhonokia nĩ gũkirĩrĩria, ũhoreri, kwarĩria andũ wega, mĩario mĩega. Tondũ mĩtugo ta ĩyo nĩyo yatũmire Ngai aingate ndũrĩrĩ icio ciarĩ mbere yaku. Nĩguo. Hau ũikaraga rĩ nĩ haikaraga mũndũ ũngĩ. Na aingatirwo nĩ tondũ wa mĩtugo ĩyo ũrenda gũthiĩ kuoya. Cenjia mĩtugo. Na ũngĩcenjia mĩtugo rĩ tĩri wa kũu nĩ ũgũgwathĩkĩra. Tĩri wa kũu nĩ ũgũgũtĩĩa. Tĩri wa kũu nĩ ũgũkũhe nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo kĩaguo. No weka maũndũ macio rĩ no ũrĩkora tĩri wa kũu nĩ wagũtahĩka. Ũmũthĩ ndĩraria na andũ matahĩkĩtwo nĩ Nairobi nĩ mĩtugo ĩrĩa maingĩrire. Wokĩte umĩte gĩcagi wĩ mwega mũno. No wakinya Nairobi rĩ kuma na kũu nĩ wamenya mĩgũka, nĩ wamenya ũmaraya, kuma na kũu ona nĩ waragia na thiomi ũkiuma gĩcagi. No wakinya gũkũ nĩ mwanyitanĩire na nyina wa Kamau. No wambĩrĩirie maũndũ matarĩ ma ũngai tĩri wa Nairobi ũgĩgũtahĩka. Nĩguo. Rĩu nĩ ũracokire gĩcagi. Na waikara tĩri wa gĩcagi no ũgũgũtahĩka. Nĩguo. Tondũ wa mĩtugo ũrabatara tu gũcenjia mĩtugo character. Tondũ andũ arĩa ahonoku rĩ nĩ marĩ mĩtugo yao. Rĩrĩa kũrĩte tũtingĩnina topic ĩno rĩ nĩ tũkarora kumanagia na hau tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28 ĩmwe twarie irathimo iria kana ũrĩa Ngai endaga mũndũ atũre na matũranie na tĩri. Nĩ tũkarora na tũgathiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio na tũmenye maũndũ marĩa ũngĩka na tũrore nĩ maũndũ marĩa ũngĩka nĩgetha tĩri ũhone. Na nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Biblia tuone nũ wekire ũguo na andũ aigana ũna mekire ũguo maũndũ maya na tĩri wa ũkĩhona kumanagia na hau rĩ na tĩri ũkĩmahe gĩa kũrĩa na tĩri ũkĩmetĩkĩra. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo nĩ tĩri gũtũrega. Tĩri wa tũrega ona indo iria ũkoragwo nacio na tĩri nĩguo ũtonga kumanagia na hau nĩ gũkũrega ikũregaga. No tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra Saimo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkũhe na gũtirĩ kĩndũ ũkĩngĩgiria ũgũthereme. Koguo ũrabatara tu Ngai na tĩri. Ũngĩkorwo na Ngai na ũkorwo na tĩri kumanagia na hau nĩ watherema. Wow, thank you mũno. Nĩ topic ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tarĩu nĩ ndarirĩtie na maũndũ maingĩ mũno mũno na ndona nĩ matĩri nĩ ũregaga andũ. Tondũ tarĩu rĩngĩ nĩ ũkoraga kũndũ nĩ gwatigwo andũ nĩ merwo gũkũ mũtikanaige kĩrĩa mahiũ ma indo cia thakame. Ũcio no tĩri warĩrio. Na ũgakora biũ biũ mũciĩ ũcio maũndũ macio nĩ marega. Biũ biũ completely. Na tĩri ndona tĩri nĩ wĩiguaga na tĩri nĩ wĩikaga irĩko. Na tĩri rekondi na nĩ ũhiũkaga kũhingia na ihenya mũno mũno. Ta rĩu he ndaririkana he rũgano ndaiguire atĩ he mũgũnda werĩtwo anga ndũkanendio anga ndũkanagayanwo anga ndũkaneke atĩa. No rĩu he mũthuri wĩho wathire na akĩandĩka ũhoro wĩ against ũrĩa kwerĩtwo. Rĩu me mũgũnda rĩu magĩthima ũguo onire guoko kwagwa. Ĩĩ gũkĩgwa guoko. Ĩĩ na kumania na hau nona rĩu ũndũ ũcio nĩwarehe thĩna tondũ tĩri ũyũ nĩwatigĩtwo werwo tĩri ũyũ ndũkanekuona na tĩri nĩwona no ũraria tondũ tĩri maũndũ macio mothe waria rĩ tĩri ũragĩkũrega. Ĩni ĩtiguo ĩni mũno. Ĩĩ na ũgakũrega Kaini arakĩrwo aregwo nĩ tĩri nĩ egũtuĩka mũndũ wa kũra arerwo na kuma ũmũthĩ rĩ tĩri nĩ wa kũrega. Tĩri nĩ ũgeregaga andũ. Simona tĩri wa kwanyu ũngĩgĩkũrega biũ na wathiĩ kũndũ kũngĩ tĩri ũcio wamenya thĩna wa tĩri ũcio kumanagia na hau tĩri ũcio gwĩtĩkĩre. Na andũ aingĩ mũno tũrarĩria ũmũthĩ ũguo nĩ andũ arĩa maregetwo nĩ tĩri. Ona andũ aingĩ arĩa me kaburi-inĩ makuĩtwo nĩ kũregwo nĩ tĩri. Nĩguo na no ũraigua. Na no ũraigua. Ũguo tĩri gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Tĩri nĩ mũndũ. Na twambe tuge haha tĩri nĩ mũndũ. Tĩri gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Na nĩkĩo nginya Ngai thĩinĩ wa Genesis 4:11 rĩ arera Kaini atĩrĩ nĩ ndakũingata ũthiũ-inĩ wa thĩ. Tondũ ũthiũ rĩ tĩri nĩ ũrĩ face. Na akamwĩra atĩrĩ naguo tĩri ũrĩa wathamirie kanua kuonania atĩrĩ tĩri nĩ ũrĩ kanua. Na nĩkĩo tũriga tĩri nĩ matha. Tĩri nĩwe mami wa andũ othe. Na tũiga atĩrĩrĩ Adamu rĩ arĩ batha. Koguo Ngai endaga atĩrĩrĩ Adamu rĩ manyitane na matha nĩgetha marehe maciaro. Nĩguo. Oi Ngai arotũteithia na atũririkane. Ĩyo nĩyo yarĩ plan ya Ngai. Atĩ waingĩra tĩri wa kwanyu wĩ matha ũgakũhe maciaro. Nĩguo. Indo citũ itiagĩrĩirwo nĩ gũkua. Na njugire ha ũngĩona kũndũ ng'ombe irakua, mbũri irakua, ngũkũ irakua, indo cia mahiũ irakua, kũndũ kũu kwĩna thĩna. Tuĩria tĩri ũcio. Ta reke ngwĩre, Saimo rĩ, na warĩ mũrũgamo wa Mũgĩkũyũ rĩ, Agĩkũyũ nĩ metĩkĩtie, no ti Agĩkũyũ ta acio rĩu. Agĩkũyũ nĩ metĩkĩtie atĩ ng'ombe ĩngĩakuire rĩ, yarũmagĩrĩra mũndũ. Yani kana ng'ombe ĩngĩagũire kwanyu ĩkue rĩ, metĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ mũndũ uma akue. Nĩkĩo ng'ombe ĩyo yakua. Kũu nĩ gĩkuũ kĩehera. Ona Maathai nĩwona nginya Maathai aya Maathai nĩ metĩkĩtie ũguo ona ũmũthĩ ũguo. Maathai ona ng'ombe ciake ingĩkua 10 ndamakaga tondũ oĩ acio nĩ andũ mauma makue. Rĩu nĩ gĩkuũ gĩeka atĩa kĩamba kuoya ng'ombe ĩyo. Nĩ metĩkĩtie ũguo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ no ithuĩ rĩ tũĩ nĩ demons nĩ ngoma nĩ ota. Gũtirĩ ngoma ĩna rũtha rwa kũhutia ng'ombe yakwa. Gũtirĩ ngoma ĩna rũtha rwa kũhutia kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio nĩ niĩ. Indo ciothe ciagwo nĩ kũnjathĩkĩra. Tĩri wakwa ti wa gũthika indo. Tĩri wakwa ti wa gũthikwo mahiũ. Tĩri wakwa ti wa gũthikwo ciana. Tĩri wakwa ti wa gũthikwo family. Tĩri wakwa wagĩrĩirwo nĩ kũrehe muoyo. Na nĩkĩo tugire haha nĩ kũrĩ tĩri wa gĩkuũ ta tĩri wa Moab. Sehemu he kũndũ ũngĩikara na mũrori witũ kumanagia na hau maũndũ maku mothe makue. Kumanagia na hau ũthĩne, kumanagia na hau ũtahwo. Andũ aingĩ mũno maratwĩrorera maratahwo thĩna. Na metĩkĩre haha na ũke nyamũ-inĩ yakwa ũnyandĩkĩre hau. Nĩ marĩ maũndũ marĩa mekire magĩkĩra tĩri-inĩ kumanagia na hau maũndũ macio mothe makĩhingũra mũrango kumanagia na hau tĩri ũgĩthaha na tĩri ũkĩmatahĩka. No ndũngĩthĩna oro ũguo. Nĩguo. We ngwĩciria nĩ tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ tũgathiĩ na topic ĩno. Nĩguo tũkĩmenye angĩkorwo we tĩri nĩ ũkũregete rĩ, tũmenye ũrĩa ũngĩka nĩgetha tĩri ũgwĩtĩkĩre. Thank you mũno Pastor Sam, nĩ ũkũhoera eroreri aitũ na oho nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na ũkĩmere ũrĩa mangĩcera kũrĩa kanitha-inĩ mũthenya ũrĩa mũkona na kĩrĩa na deliverance na fellowship na mũthenya wa Sunday. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Simon anjĩraga njokere 0727 397 608. Ngoragwo harĩa hetagwo kwa Maji. Kwa Maji nĩ wĩ Kangundo Road rĩ, kana wĩ taũni ũkoya ngari namba 39, ngari yothe ĩthiagĩra njĩra ya Kangundo Road ĩtanakinya harĩa Mama Lucy. Twĩ hau mbere handũ hetagwo kwa Maji Police Post. Ũngĩũka Thursday nĩ tũkoragwo na mahoya na nĩ tũkoragwo na deliverance. Friday nĩ tũkoragwo na warfare prayers. Sunday ũrĩa ũtarĩ kanitha no ũke tũhoe hamwe. Kei ndĩmũhoere. Jesu mwega na mũthingu nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria na mwathani nĩ ũheanĩte platform ĩno nĩgetha andũ aku mwathani marĩrio. Nĩ twaria mwathani maũndũ marĩa mohete andũ aku na mũbango waku ti andũ mohwo na andũ mathĩnĩke, ĩndĩ mũbango waku mwathani nĩ tũrathimwo. Kiugo gĩaku kiugĩte mwathani tũrathimĩte na irathimo cia Ibrahimu. Na nĩ tũĩ ũrĩa warathimĩte Ibrahim. Nĩ ndarathima mawĩra ma moko mao, nĩ ndarathima ciana ciao, nĩ ndarathima tĩri wao. Ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, mĩario yothe yanario mũgarũ na mĩtũrĩre yao ĩkeyandĩka tĩri-inĩ. Mwathani, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ĩyo mĩario nĩ ndamĩkanja, ĩyo mĩario nĩ ndamĩtharia. Ndandĩka maũndũ mangĩ merũ. Aya mũthamaki nĩ ahotanĩre nĩwe, aya mũthamaki nĩ aririkane nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, tĩri wao ndũgũciara mĩigua. Aya mũthamaki matirĩrĩaga cia thigino, ĩndĩ mwathani kuma ndagĩka ĩno Ngai marĩrĩaga cia ũtugi, nĩ tondũ we mwathani wĩ ũtugi. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ arĩa maranjĩndorera, arĩa mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ ũtharia, arĩa mohetwo nĩ irumi na magongona ma ndera, nĩ ndamatigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndagĩka ĩno mũthamaki, kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa mũrũ wa Ngai watũmire kauma kũrĩ akuũ, nĩ ndamohora. Na ndagĩka ĩno mũthamaki ndandĩkĩrĩa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na arĩa megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, aya mũthamaki nĩ marathime, mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime. Arĩa me Amerika ndandĩkĩrĩa nĩ arathime, arĩa me nja wa Kenya, mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie, mũthamaki ndatangatha tĩri wao, mũthamaki ndũkũmeria indo ciao, ĩndĩ tĩri wao mũthamaki ndũkũmatahĩka. Na rĩu ndawatha ũtahĩke kĩrĩa gĩothe wanameria gĩtanĩtio nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maumĩtwo thutha nĩ irumi cia ndĩra, arĩa maumĩtwo thutha nĩ irumi cia mĩkonyo, irumi cia tĩri, nĩ ndacimunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndandĩkĩria kuma ndĩke no Ngai, moko mao na mawĩra mao nĩ marathime, ciana ciao nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watũririkania, nĩ twahera mehia marĩa mothe mũthamaki manekĩrwo thĩinĩ wa matĩri-inĩ ũyũ, magongona marĩa mothe mũthamaki manambarario thĩinĩ wa matĩri, nĩ twamagũithia thĩ, twahera mehia marĩa mothe. Nĩ tũĩ tĩri ũyũ mwathani nĩ kũrĩ na thakame yanĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, thakame mũthamaki ĩitĩtwo ĩtarĩ na gĩtũmi, thakame mũthamaki ĩtarĩ na wĩhia. Nĩ twahera mehia macio mothe thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ twĩ mũthamaki nĩ kũrĩ na thakame ya mbeũ njĩthĩ na nĩ ĩrarĩra kũrĩhĩrio. Mwathani, ĩtĩkĩra mũthamaki gũtũhonia na ũhonie bũrũri witũ. Mwathani, eheria mĩigua yothe na kĩgirĩko gĩothe na kĩnyamaro gĩothe thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wahonia bũrũri witũ, nĩ wahonia tĩri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndĩke no Ngai nĩ twandikĩrĩa ũthata wothe ũrarĩ ho thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ wehera, ũthata wothe thĩinĩ wa famĩlĩ citũ nĩ wakinya mũthia. Mĩrimũ yothe mũthamaki ya kansa, mĩrimũ yothe ya cukari, mĩrimũ yothe na marĩtwa na ĩrĩa yothe ĩtarĩ, mĩrimũ yothe ya cionje mũthamaki nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatengera ciana citũ itikuonja, twatangera famĩlĩ citũ Ngai gũtikũgĩa na cionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangera kuma ndĩke no Ngai nĩ wahonia mĩtũrĩre itũ, nĩ wahonia famĩlĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarigicĩria ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, twandikĩrĩrio tũtikume icicio-inĩ ciao, ithuĩ tũtikume icicio-inĩ cia ũragũri. Nĩ twethiũkĩria ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na twandĩkĩre tĩri wa Nairobi, we tĩri nĩ ũgũtwĩtĩkĩra, we tĩri ndũgũtũrega. Arĩa me Amerika nĩ ndarĩria tĩri wa Amerika atĩ nĩ ũkũmetĩkĩra, tĩri wa Amerika ndũkũmarega. Arĩa me Saudi Arabia ndarĩria tĩri wa Saudi Arabia atĩ ndatangera tĩri wa Saudi Arabia mũthamaki ndũkũmarega, nĩ ũcio rĩu metĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩama, ugĩte gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩ matu-inĩ na ũkaiga gũkũ thĩ rĩ, mwathani nĩkuo kinyangithĩtie makinya maku. Nĩ tũramenya makinya maku mwathani me haha, nĩ tũramenya makinya maku me mĩgũnda-inĩ itũ, nĩ tũramenya makinya maku me bũrũri wa Kenya, nĩ tũramenya makinya maku me gũkũ thĩ. Nĩ twagũtĩĩa mwathani, na rĩu nĩ tondũ wa ũguo Ngai nĩ twakinyangithia makinya maku, makinya maitũ harĩa ũkinyangithĩtie makinya maku. Na ndagĩka ĩno Ngai twanyitithania rĩu connection ciaku na connection citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ndarathima andũ aya, nĩ ndarathima mawĩra ma moko mao, nĩ ndarathima ihiko ciao, na ndatangĩra kuma ndagĩka ĩno Ngai gũtirĩ mahinya ma nduma, gũtirĩ ũthamaki wogũkwaria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, kiugĩte rĩrĩa mũrũthi wararama gũtirĩ nyamũ ĩngĩ ĩngĩaria, na tondũ we Kristo wĩ mũrũthi wa Juda nĩ tũĩ nĩ wararamĩra famĩlĩ citũ, nĩ wararamĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, nĩ wararama thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wamakũũra. Mwathani tũteithie kũririkanaga kũrĩa guothe mũthamaki ũtũrutĩte. Mwathani ũngĩgatũrathima tũtikanarigwo nĩ ũtugi ũrĩa wanatũkua na tondũ nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki nĩ twagũtĩĩa mũno. Mwathani tũteithĩrie gũkwenda na gũkũrũmĩrĩra, tũteithĩrie Ngai gũgwĩtigĩra, tũteithĩrie Ngai gũkwambararia, tũteithĩrie Ngai gũkũnenehia. We nĩwe mũthamaki ũtwete na igũrũ, we mwathani nĩ woyaga andũ aku na igũrũ, we mwathani nĩ wambaragia andũ aku. Mwathani ndahoya kuma rĩkĩno Ngai ũtugi wa kwambararia andũ aku. Mwathani tũteithie kũnyiha nĩgetha Ngai wonekane. Kiugo gĩaku nĩkĩo maugĩte mwathani, andũ arĩa manyihaga we nĩo mambararagia. Mwathani tũteithie nĩ gũkwĩnyihĩria, twaigua mũgambo waku Ngai rĩ, tũteithĩrie mũthamaki gũkũgarũrũkĩra, mũthamaki na kũnyiha mũno, nĩ tondũ ũrenda gũtũthera na gũtweheria gĩkuũ-inĩ mũthamaki nĩgetha tũrũgame muoyo-inĩ. Na rĩngĩ Ngai nĩ tondũ wa ũguo eka, na rĩngĩ Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wahonia arĩa arwaru, nĩ ndarekereria kũhonia, ndatangatha hinya wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wahonia famĩlĩ citũ, nĩ wahonia ihiko citũ, nĩ wahonia ciana citũ, nĩ wahonia mĩtũrĩre itũ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno, nĩndamĩrathima Ngai Saimo hamwe na aruti ake othe a wĩra hamwe na ciana ciake, nĩ ndamarigicĩria nĩ ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Ndaregana na maroho mothe ma revenge na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai kaba igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao, amatikumĩre kwago, gũtirĩ mĩguĩ ya mbara, mĩguĩ ya moritũ mũthamaki ĩkũmona. Ndatangatha mbara ya Saimo nĩ ĩgũtuĩka yakwa mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ngũmĩrũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ mwathani nĩ tondũ wa studio nĩ ndamĩrathima, ndarathima aruti othe a wĩra na ndarathima mũndũ wothe ũrĩikaragĩra thĩinĩ wa studio ĩno, arĩa ohe mũthamaki ũkamohora. Mũndũ angĩgoka thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ikarĩre mwathani auma na mathĩna, mathĩna make makinyĩre mũico hau, nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩake gĩkambĩrĩria haha. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wanarathimĩra thĩinĩ wa studio ĩno, tuĩke kĩrathimo, thiĩ na mbere na kwambaria Saimo na kũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamũrathima na ndatangatha favor yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ena nyũmba yake, we na ciana ciaku na ciana ciake, kuma ndĩkĩno gũthiĩ na mbere. Aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much, Pastor Sam, nĩ ũndũ wa mabundithio ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tugaga nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ thĩ ya kĩroho, na maya wakĩaga gũtaũkwo nĩmo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, we ndikĩũĩ rĩu wetereire kĩ, nĩ ũgũikara wĩna nĩ ũgũtũra wĩna thĩna, tondũ maya ũngĩaga gũtaũkwo nĩmo ũgũtũra ugaga ĩĩ nĩ hoyaga. Menya ndũgagĩkorwo wĩ ũmwe wa acio arĩa maugaga niĩ nĩ hoyaga no ndikĩmenyaga mahoya makwa nĩ kũmathiaga, he handũ ũtigĩtie na he mbara ũtarũĩte. Ũguo nĩ wega wathikagĩrĩria topic ta ici na ndũka-ignore, tondũ ndũgecirie atĩ maũndũ macio mothe tuoka twaria haha nĩgetha twĩthondekere rĩtwa. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria ma gwĩthondekera rĩtwa namo na mangĩtũhe viewership nene mũno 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 mũno. Actually Pastor Sam, korwo nĩ gwetha viewership rĩ na gwetha marĩtwa rĩ, tũngĩamba gũikara thĩ tũgacora ũmũthĩ tũraringa raini ĩno nona. No rĩu maũndũ maya twaragia tũtongoretio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩgetha matuĩke ũteithio kũrĩ inyuĩ. Pastor Sam to nĩ aheana namba yake ya thimũ, mũndũ ũkwenda kwaria nake mũhũrĩrei na namba ĩyo. Tuge Ngai wa muoya mũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana, thank you. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa broti kana mĩgũnda. Twĩna broti njega mũno tũragwĩtĩra mwena wa Isinya, o ndagĩka 55 kuma Nairobi CBD. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, na broti ici tũrakwenderia ciringi 450,000 wagũra cash, na wakĩgũra na installment nĩ ciringi 500,000, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 150,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Kũndũ gũkũ no ũrĩme, no wake mũciĩ wa gũikara na no wĩige mahiũ. Nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno, andũ nĩ makĩte mũno mũno makĩria. Kwĩna motungata mothe, indo ta mabengi, kwĩna barabara ciakuo nĩ njega mũno, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna indo ciothe iria cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09. Njokere rĩngĩ, 0715 99 99 09. Karibuni sana.